Alright. So mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana muthenya uyu wa umuthi tariki 12 Thursday, August 2021, muthenya wa mwanya muno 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 makiria uria tucemanagia nawe haha every single Thursday twina Reverend Kefas, na ni ukiuta barira na kwa kuita maundu maingi muno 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 makiria. Na ngoro cia andu ni ihoneire haha, andu ni macokanĩirwo haha, andu makendanĩrwo haha, andu makamenya ũhoro wĩgiĩ Ngai, andu makaigua ng'ano nyingĩ ikamomĩrĩria, ikamekĩra hinya. Rũgano ta rwa Victor George rũrũmĩrĩirie andũ aingĩ mũno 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 makĩria, angĩ nginya magaita maithori. Kũrĩ andũ mateithĩkĩire haha ta mũndũ ũgwĩtwo Hiram, Virginia, Alice na arĩa angĩ othe. Ona ta rĩu mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa gwa Virginia site, kũrĩa arĩa makoretwo makĩũrĩrĩria, tũgakorwo twĩ kũrĩa site mũthenya wa rũciũ kũrĩa gwa Virginia. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũkoretwo tũgĩka haha, thengio nĩ gũkoragwo ũrĩ mwĩroreri, na to mwĩroreri, nĩ mwĩroreri ũparticipataga thĩinĩ wa project citũ ciothe, ona nginya ĩrĩa current ya mũtumia ũrĩa wĩna growth. Tũgacokeria Ngai ngatho. So karibu sana. Mũthĩ nĩ mũthenya mũnene tondũ maũndũ marĩa tũrĩ namo nĩ maingĩ biũ. Thĩinĩ wa nĩ tũcokanwo show kana reke tũcokanwo show, gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũno na mathaka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ wĩha, ndiũĩ nĩkĩ ũreka. Angĩkorwo wĩ toro na nĩ ũgũtaimĩte, please pole, nĩ twacererwo hanini, tũkahoya kũrekerwo nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mathaa, tondũ ĩno nĩ program ya bata mũno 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 makĩria ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Itanamba gũkĩ introduce ageni arĩa ndĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, of course ndĩna akorwo rĩu haha nĩ my co-host. Haha nĩ my co-host, nake ngamũnyita ũgeni Reverend Kefas, karibu sana. Thank you, thank you muno Barothi. Ndakena tondũ wa Thursday ĩngĩ Ngai atũnengereria Nĩguo, nĩguo. nĩgetha tũke haha twĩkĩrane hinya, tũteithanie na tũmanĩrĩrie, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa kũmanĩrĩria. Ngĩgetagwo Reverend Kefas, na Jesu ndakĩrĩ thĩinĩ wakwa. Yes, yes. Na nĩ ahotanĩire. Yes. Ũhoro wa kwĩrĩgana. Niĩ ndirĩ na ũru na hanini. Yes. Na nĩ ndĩrakena. Twauma haha show ĩrĩa twakĩrĩ no hano akĩmenya Thursday. Twakĩrĩ na show ĩngĩ yakĩrĩ ya magegania mũno. Yes, yes. Kwĩna andũ aingĩ mũno by the way magĩkoretwo magĩkenete na makanjĩra nĩ marathimirwo mũno Nĩguo, nĩguo. tondũ wa maũndũ marĩa twaririe haha. Yes, yes. Yes. Okay. Rĩu niĩ na niĩ ndikĩrĩ na ũru, Ngai nĩ amenyereire Nĩguo. na agakĩhe ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ wa meciria. Yes. Ona kanyamũ njigua gakĩgwetwo getagwo sound mind. Yes. Onakwa no ahete. Na ndiramenya ũmũthĩ kaĩ gwathiĩ Ona atĩa. ndĩrarigwo atĩrĩ, ngwenda gũkorora ngũria atĩrĩ, ĩ no wakwa biũ ũngĩ nĩ niĩ kana nĩ Niĩ nĩ ngwĩrĩtwo ngũhũrĩre. Confirm no ndaiguithĩka ndiũ tiragĩkũhũrĩra. Ngwĩciria nĩ ta ngũkĩmenyaga ũrĩa gũgĩkorwo gũikaire. Yes. Wa nĩ Ngai, ngwĩciria nĩ Ngai. Nĩguo, nĩguo. Nĩ Ngai. Ngai ekũnyitithania andũ rĩ. Yes. Ũkoraga maũndũ mangĩ ona mũtirabatara gũtinda mũkiuga. Mwĩkoraga. Nĩguo, nĩguo. Yes. Rĩu kaĩ mũthenya ũyũ ũkĩrĩ wa bata mũno, na mũthenya ũyũ we nĩ ndagĩkũhutĩirie. Yes, Na ndĩreciria producer witũ mĩtambo ĩ sawa? Oh, twĩ sawa, good. Haya, so mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno. Yes. Na tũkĩrĩ na ageni. Yeah. Na ngwĩraga to ithuĩ iki nĩ twendaga rĩmwe gũkorwo na ageni, na tũgaciranga tũmaũndũ tũigana ũna, Nĩguo. tũkahota gũkorwo na ĩyo na gũikara tũtekũmahe ũhoro mũingĩ, mamwe tũgeka practical. Rĩu That's topic ĩyo it. twarĩ nayo nĩ topic nditũ. Topic ĩyo tũrarĩ nayo nĩ topic nginya he mũndũ arandirikania, ahũrire thimũ arandirikania. Anja ndĩmũririkanie kaũndũ kamwe tu tũigire last time gatagatĩ ka maũndũ marĩa twagwetire. Na ndĩrakĩigua nĩ topic yateithĩtie andũ na mĩciĩ mĩingĩ mũno. Yes. He mũtumia ũranjoire kanyamũ kau kuma YouTube arandũmĩra WhatsApp. Yes. Aracoka aratheka. Wa ndinacokia. Anyway, so tuombe tukaribishe ageni aitũ. Reke twambĩrĩrie na mwena ũyũ nĩgetha tũgĩũka tũkĩte ũguo. Na ngwĩciria nĩ tũkwananĩrĩra. Njĩtagwo Jane Wambui Kalaya kuma Gĩkambura. Ndĩrarĩ Saudi nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndĩna 3 weeks now. Oh, kuma Saudi. Kuma Saudi. Saudi kũhana atĩa? Saudi no ũrugarĩ, no ũrugarĩ mũingĩ. Ndoka ndĩramba gũthũkĩrwo nĩ rĩera. Oh, okay. That's good. Very good. Baba witũ. Rĩu nĩwe wĩ Niĩ njĩtagwo Steven Mwanĩki. Ehe. Uma itũra rĩu rĩa Gĩkambura. Ehe. Na nĩ nginyangithĩtie rĩu mahinda maingĩ magũrũ o kũu. Koguo no njuge ndĩ mũtũri kũu. Okay, mũtũri kũu. Thank you so much. Na ona nĩ gwĩtĩkĩra gũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So rĩu kaĩ ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya special mũno. Na mũthenya ũyũ ketuge nĩ mũthenya wa waku. Tondũ nĩwe mũbangi wa gĩikaro gĩkĩ na tũrakiuga nĩ tũgũkũhe kamweke kau. No tũtanagĩkinya hau no nyende hihi Reverend ambe akĩarie ciugo kana kiugo tondũ maita maingĩ twendaga kũiga Ngai mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, thĩinĩ wa TV ĩno. Andũ aingĩ nĩ moĩ he maũndũ itangĩrehe haha, hihi ona ingĩkorwo ndirĩ radio ya gospel he maũndũ itangĩrehe haha, no harĩ maũndũ mangĩ Ngai akenagio nĩmo mũno na araika. Yes Reverend. Karibu sana. Thank you mũno. Na bado tondũ ndikwenda ũmũthĩ twĩrwo atĩ tũtinahoya rĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ngwĩciria na producer onake nĩ angĩatũririkanirie. Atĩ tũtiarĩkirie tũtianjĩrĩire mahoya, tũtiarĩkirie na mahoya. Ũmũthĩ twambirie na mũhano tũkũrĩkia na mahoya, tũtinariganĩrwo. So tũtanaria maũndũ mothe nĩgetha Ngai atũrathime. Kĩi tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ wega mũthamaki ũtũtuĩte ũũ tũrĩ, nĩ ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thĩ ĩtanombwo mũthamaki nĩ waũĩ, nĩ woĩ mũthamaki tũgatũngana haha thĩinĩ wa TV ĩno ya Barũthi, nĩgetha mwathani ũke na ũtwarĩrie, nĩgetha mũthamaki kũgĩe na ũhoro wa andũ gũcokanwo baba. Nĩ tũragũtĩĩa tondũ othe maratũthikĩrĩria, othe maratwĩrorera nĩ mararathimwo. Mwathani na bamĩrĩ iria mũthamaki itiganĩte, brothers na sisters, mwathani, aciari na ciana, twatangatha thayũ waku na wendo waku. Wokire mũthamaki nĩgetha wonanie wendo, wokire nĩgetha mũthamaki ũcokanĩrĩrie andũ. Na tũramenya mũthamaki ũguo nĩguo kũrahanĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na hinya waku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe twarekererie, ũrute wĩra, ũtũtongorie, twarie mũgambo waku na twarie meciria maku baba, tondũ meciria maku nĩmo macenjagia meciria maitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ũguo ũbangĩte na ũrĩa ũreka. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Yes. Yes. Barũthi Kenya njuge ũndũ ũyũ ũmwe na wa bata mũno. He kĩndũ kĩmwe kĩngenagia nĩ tondũ wa andũ gũcokanĩrĩra. Ĩndĩ kana ĩyo barũthi, Jesu hĩndĩ ĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ, we mwenyewe, Herode na Pilato matiaranagĩria. Matiaranagĩria. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu anyitirwo rĩ, nĩ tondũ gũthiĩ gũcirithio rĩ, maandĩko maugĩte magĩcoka no makĩanjia kwaranĩria. Koguo gĩkuũ kĩa Jesu Kristo rĩ, nĩ gĩacokanĩrĩria athamaki, andũ anene, andũ atongoria mataranagĩria. No tokoragwo bũrũri-inĩ rĩngĩ ũkona kwĩ andũ matararanĩria, kwĩ andũ matareka atĩa, kwĩ andũ mahĩtanĩtie. No Jesu Kristo agĩthiĩ mũtharaba-inĩ, ũndũ wa mbere tuonaga nĩ atĩ nĩ kwarĩ na reconciliation ya andũ mataiguanaga. Bible ndiugĩte kĩrĩa mahĩtanĩirie. Hakuna historical events ihanĩkĩte, no ndĩtarĩrie maũndũ macio mothe. No he ũndũ ũmwe Bible ĩratwĩra atĩ nĩ macokanĩrwo magĩtuĩka arata. Kuonania nĩ wendo wa Ngai andũ othe, ona to mũthuri na mũtumia, ona to mũthuri na mwana wake, ona arata, ona andũ marĩa marutaga biacara, nĩ wendo wa Ngai. Na Ngai nĩ akenagio nĩ mahinda marĩa andũ maracokanĩrĩra. Bũrũri he kĩndũ nyendete mũno na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũratũrorera anyite wega mũno. Thĩinĩ wa Thama 18, Exodus chapter number 18, Thama 18. Ndiĩ bũrũri kana nĩ gũtũthomera ndagĩka kamũira tũthiĩte na mbere. Yes, Exodus Thama 18 mũhari wa 1. Thama 18 mũhari wa 1. Ketwambe tũthome hau tu twambe tuone he bamĩrĩ ĩmwe mahĩtanĩtie. Na maandĩko nĩ matarĩrio gwathiĩ na mbere. So ndĩetĩkia barũthi ndamenya he kanyamũ karĩa kambaga gũka mbere. Thama 18. Kemwe, o kau kemwe. Kamwari kemwe. Karoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Jethero ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani na mũthoniwe wa Musa, akĩigua maũndũ mothe marĩa Ngai ekĩire Musa na andũ ake a Isiraeli, na ũrĩa Jehova arutire andũ a Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri. Thutha wa Musa gũcokia mũtumia wake Zipora, mũthoniwe Jethero nĩamwamũkĩrire hamwe na ariũ ake erĩ. Mũriũ ũmwe etagwo Gerishom, nĩgũkorwo Musa oigire atĩrĩrĩ nĩ nduĩkĩte mũgeni bũrũri-inĩ wene. Tacokera verse ĩyo rĩngĩ barothi, verse ĩyo nĩ njega mũno ĩyo. Na rĩrĩ, Jethro ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani na mũthoniwe wa Musa akĩigua maũndũ mothe marĩa Ngai ekĩire Musa na andũ ake Isiraeli na ũrĩa Jehova amarutire kana arutire andũ ake Isiraeli. Ndĩrenda andũ matũrorera manyite mũharu wa kerĩ mũno. Thutha wa Musa gũcokia mũtumia wake Zipora. Thutha Musa gwĩka atĩa? Gũcokia mũtumia wake. Gũcokia mũtumia. Nĩ wega tũnyite wega atĩrĩrĩ. Musa nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ aragĩrio nĩ Ngai. Na to kwarĩrio ũthiũ kwa ũthiũ. No nĩ mahĩtanagia na mũtumia. Ndikara nĩ wanyita. Na kuga atĩ Ngai nĩ arakwarĩria to githĩ Ngai ndanjaragĩria. Ngai nĩ ndohũthagĩra. Ti kuga tũtingĩhĩcana na mũtumia. Aya ca. Maũndũ maya nĩ nomo. So na kwĩ hĩndĩ gwakinyire Musa agĩtwo nĩ Ngai akĩrwo ũka nĩgetha ũthiĩ ũgakũre ciana cia Isiraeli. Au ciume kũrĩa Misiri. Na tondũ Ngai nĩ endete family mũno. Na haha nĩ ngoro nyite mũno. Ngai nĩ endete family. No no wamwĩta nĩ Ngai. Na ndũkariganĩrwo Musa nĩ oroganĩte. Na noraga narĩ akĩũra agĩthiĩ gũikara kũrĩa werũ-inĩ. Na ĩkorwo kũrĩa athiĩ kũrĩa werũ-inĩ nĩkuo mathire makĩonana na Zipora na makĩhikania. Nĩ kũririkana hĩndĩ yorire rĩ athire harĩa gĩthima-inĩ na akora gĩthima-inĩ rĩ agĩkora airĩtu. Airĩtu acio rĩ he mũndũ wamaingataga njamba ciũkaga ikamaingata ciũkaga kũrĩithia na agĩteithia ateithirie atekũmenya hau nĩho mũtumia kũruta. Na finally rĩ nĩho akĩhikirie mũtumia. Na Bible yugĩte ahikia mũtumia nĩguo akinyire kahinda Ngai amwĩta athiĩ akahonokie ciana cia Isiraeli. Gũkinya me handũ mathiĩte rĩ Ngai akĩririkana Musa he ũndũ atekĩte tondũ kana ka othe ka Mũisiraeli gabatiĩ kũgimario nĩko akaigana ya kanana gwĩtuĩka ndakagimarĩtie. Ngai agĩũka akĩenda kũmũgĩte Ngai akĩenda kũmũraga no mũtumia tondũ no mugana hana ho bata wa mũtumia rĩ akĩririkania Musa we no wanjĩrĩte hĩndĩ wahikirie atĩ kahĩĩ no nginya kangĩagimaririo agagĩthiĩ gagĩkĩruithio na ũrĩa wakarutire wĩra ũcio nĩ mũtumia. No mũtumia akĩrigwo atĩrĩ mũthuri nĩkĩ atũma eke kĩndũ ta gĩkĩ mũthuri akwaga gwĩka ũũ nĩkĩ ndamũteithia nĩkĩ niĩ nĩkĩ kĩarakarie Zipora tondũ niĩ ndĩrona nĩ ekĩte wega gũteithia mũthuri tondũ mũtumia nĩ mũteithia wa mũthuri no maandĩko maugĩte akĩũra na agĩcoka kwao. Nake Musa nĩ andũ arĩa marakara matiagĩraga mũtumia augire ndikũmũgĩra ndamũgĩrire arekereirie thiĩ na baitha agĩthiĩ na maandĩko maugĩte wega mũno athiĩ anga batha-inĩ akĩona na ngeno nĩ serious tondũ Musa amũtigire na agĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai agĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ no haha nĩho maandĩko maugĩte me kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai harĩa aranagĩria na Ngai Jethro father-inĩ wa Musa akĩoya mũtumia rũgũre Zipora na ciana igĩrĩ agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ na maandĩko maugĩte agĩthiĩ akĩnengera Musa mũtumia wake. Nĩ hau wathoma atĩ Musa magĩcokanwo. Koguo barothi na nĩ tuonete thĩinĩ wa Bibilia nĩ kũrĩ gũcokanwo. Na rĩu haha kĩrĩa kĩragenia nĩ atĩrĩrĩ hau na ti Zipora hati Zipora ndikana yo barothi kono wareheirwo mũtumia nĩ father-inĩ rũ kana no kĩamburi itakĩmũiyĩrĩte amba ũthiĩ ũikare nake ici nao no Musa ndaugire ũguo ona okorwo menya kwanja arũme nĩ tũkoragwo na gapower kau tiga ũguo barothi hererai ndĩmũgĩre ona tiga ũguo ti Musa nĩ tũiguithania haha ti Musa wamũingatire that's number one nĩwe weingatire na ndũrona kĩndũ kĩu kwanja ta mũndũrũme mũtumia eingatĩte rĩu nĩ ndamũingatire o ũguo ndamũingatire ndecokie no rĩu rĩ kana uga ramenya rĩngĩ tugaga atĩ arenda ndĩmũgĩre nĩgetha ramenya ndũngĩthiĩ gũkũ. Of course yes. Ndũngĩthiĩ gũkũ gũthĩ rĩ ndĩmũgĩre nĩgetha ndute kanyamũ. Acha nĩeke atĩ no father-in law nake nĩ mwega mwega mũno. Ti father-in law arĩa mekinyagĩra atĩ no nginya oke haha atĩ ona ndaracĩtie ndĩaracie athire na akĩona reke ndokie tu mũtumia. Nake Musa ndarehire kũbicana atĩ ona ndarehire atĩ maũndũ maingĩ areheirwo na maandĩko maugĩte makĩgĩa na kahinda ga gũcokanwo. So koguo na nĩkĩo tũrenda nginya thĩinĩ wa cui na mũthenya ũmũthĩ na ithuĩ ingĩ tũbangaga haha nĩ wega andũ magacokanwo na nĩkĩo kwĩna andũ barothi maratũrorera rĩngĩ mũndũ uga niĩ no njokanwo niĩ niĩ mũndũ ũcio ahĩtĩirie ũguo biacara akĩnjia mirioni ĩmwe no twaranĩrie nake ona to ũguo niĩ baba anumire ũguo niĩ angiririe hikio nĩ waithĩra angiririe hikio wainaina no njĩke atĩ no tũronio haha Musa ndambicani na father-in law amũthikĩrĩirie na family ĩyo ĩgĩcokanwo na kuma hau tũtirona magĩtigana rĩngĩ macokanirwo kuma hau koguo nĩ wendo wa Ngai andũ gũcana nĩkĩo twĩ haha tuigue ũrĩa Ngai ekaga all right na ũrĩa ahotanaga. Very good. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩte mũgeni wa gĩtĩo tondũ we nĩ wokĩkuĩte gang yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jane witũ wa Karaya, karibu gũkũ gwa Barothi TV na ũhoro wothe wĩ nawe tondũ nĩwe wakĩnjethire na wanjetha ũgĩgĩkĩnjĩra ũrĩa wakĩnjĩrire nĩ ũgũkiugĩra haha na By the twarĩtio o twanaima kũrĩa Saudi Arabia. Twaragia ndĩ Saudi. O twaragia wĩ Saudi bado. Na ũgĩkĩnjĩra nĩ ũroka na wakĩnjĩra ũgĩkĩnjĩra woka rĩ, he kaũndũ ũngĩenda tũke twarĩrie haha. Na niĩ ngĩkwĩra niĩ ndigũkũima platform tondũ nĩ tũgĩkaga ũguo na nĩ ndakenire person ndaiguire ndakena na ngĩmenya ona Ngai nĩ mũkenu. So rĩu ta gĩtũgeithie oro rĩngĩ tũgĩcoke ũgĩtwĩre ũhoro waku mũthuri akĩrĩ haha nĩgetha nake akorwo akĩigua tokorwo nake ũhoro ũcio nĩ mũgeni kana tiguo baba witũ? Ĩni ũguo nawe ndũĩ tiguo? Itoka microphone atĩ nĩ kwĩrorerirwo? Ngwĩrwo ndĩrerirwo ndiũĩ. No athuri nĩ marũgaga rĩmwe akaigua nĩ akaiguĩte agacoka akamenya haka ndikuga nĩ njũĩ kana nĩ ndĩkaigua rĩngĩ. Aca atĩ gĩa kũrũga nĩ kũnjĩra aranjĩrire. Oh, no ndanagũthereria ũhoro Rĩu nĩguo wothe. njetereire rĩrĩ. Gũthereria ũhoro. Kũigua. Kũmenya. Gũtaũkwo. Bas, very good. Na tondũ mugi wague haha rĩ, tũhe ũhoro. Njĩtagwo Jane. Wambui. Wa Karaya. Na ngũmbu nĩ kuona nĩ hanini tondũ andũ aya metereire ũguo nĩgetha makĩigue ũhoro Kana kũrĩ nyina othe. wa Njenga. Yes. Kana nyina wa Cikũ. Kana nyina wa Atha na Macharia. Acio othe. Kwĩ mwaka wa 1991. Nĩguo tuonanire na ithe wa Njenga. Na tũkĩhikania kanitha-inĩ wa Free Pentecost. Yes. Tũgĩka ũhiki. Niĩ ndarĩ na mĩaka 18, ngwĩciria nake arĩ na 24. Oh. 92 nĩguo rĩu twakĩgĩire ũcio ũretwo Njenga, thaa ici ena kĩndũ 28. Tũgĩcoka tũkĩgĩa Cikũ, Cikũ nĩ mamu wao. Okay. 95. All right. Rĩu gũgĩkorwo kwĩna maũndũ maritũ mũno mwena wa kwao. Nĩguo. Yani mwena wa aciari. Yes. Tũkĩremanwo niĩ ti ũyũ twahĩtanirie. Aca. Ũguo ũyũ wendo ũtũire oho mũingĩ mũno. Onake nĩ twagĩthire handũ hangĩ rĩu ngĩona rĩu ndararũmĩrĩra ũrĩa ndĩrenda ĩ. Niĩ na niĩ ngĩgĩka atĩa? Ngĩkĩeherera. Aciari nĩo twahĩtanirie. Tondũ hakĩrĩ na maũndũ mathiaga na mbere niĩ itangĩahotire gwĩka atĩa? Okay. Itangĩahotire gwĩka. Nĩ twaikarire kĩndũ 98 magĩtũingata mũciĩ. Mwĩnake? Ĩĩ, na nyũmba twakĩte rĩ magĩtũtharithia. Na tũgĩthiĩ tũgĩkombora. Tũgĩikaranga kĩndũ kuma 98 kinya 202. Tũgĩkombora rĩu na kũu nja. No rĩu ona twakombora na kũu nja rĩ, no rĩu thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ no ndĩrĩiguaga nĩ athire na kũrĩa, no ndĩrĩiguaga tũmaũndũ ũguo. Rĩu niĩ hagĩkinya handũ 202 rĩu ngĩkĩrakara biũ. Na ngĩehera. Na ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba handũ. Tondũ nĩ ndathiĩte ta maita matatũ gwitũ mũciĩ. No my mum nĩ andũ arĩa matendaga kũigua mũirĩtu nĩ aracoka mũciĩ. Rĩu o ndathiĩ akanjĩra coka. Rĩu tũtirĩ ũndũ tũrarĩrĩria no niĩ ndendaga twarĩrĩrie ũhoro ũrĩkũ. Ũhoro ũrĩa. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩandakaririe he kiugo baba wanjĩrire gĩtarĩ kĩega, nĩkĩo gĩatũmire ndakare mũno na ndue itua rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũthiĩ. Rĩu kuma 202 rĩ, nĩ twaikarire. Reke ngũnyitĩre gaka, ndũkanoge mũno. Watua kwaria nĩ ngũkũnengera. Nĩ twaikarire mũno. Kinya 20 ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dagoretti Market kũrĩa kwa nyama. Nĩkuo rĩu ndathire ngĩkombora. Ngĩcoka 2010 Ngai akĩndeithia ngĩgũra handũ mũciĩ. Okay. Rĩu ngĩikara ho na ciana ciakwa ici ũyũ Njenga na Cikũ. No nĩndacokire ngĩgĩa kangĩ. Nĩkĩ wagĩtheka hau? Ndũyũ ndũngĩgĩtheka tondũ Nĩ ndatheka tondũ rĩu niĩ ndieciragia handũ rĩu tũgacokanwo na rĩu okorwo nĩ Cikũ nĩ agimarire na mĩaka mũtiganĩte 12, nĩguo wagĩa kangĩ. nĩtũtiganĩte, ĩĩ. Okay. Nĩ ndagĩa kangĩ kaboy. Bado nda adapt kangĩ. Okay. Ngĩ handũ ndarutaga wĩra Kawangware ngĩona kana kena Nyita thĩna. microphone ũguo. Ngĩona kana kena thĩna karĩ na kĩndũ 3 years. Na ngĩkoya na rĩu nĩ karaingĩrire form 1 o kaboy. Rĩu tũkũranĩire twĩ twerĩ hamwe. Okay. Rĩu 2011 nĩguo rĩu ndagĩthire Saudi. 2011. Ĩĩ, nĩguo ndathire Saudi. Ngĩtiga ndaingĩria ũcio mũirĩtu form 1. Nake mwanake sijui arĩ form 3 athoma Kiambu High. Arĩkirie kĩndũ 2015. Nake mũirĩtu ngĩmũingĩria form 1 ngĩona rĩu no thire Saudi tondũ rĩu maũndũ nĩ maritũhire na ndĩrenda ciana ici ciĩke atĩa ithome. Rĩu mwanake nĩ acokire akĩhĩtũka wega na agĩthiĩ university Jomo Kenyatta. Although ndarĩkirie nĩ atigĩtie mwaka ũmwe. Tondũ nake mũirĩtu harĩa arĩkĩirie rĩ nake agĩtuĩka nĩ egũthiĩ college KIST. Rĩu maũndũ maya ndingĩhotanĩria me mothe. Rĩu mwanake akĩnjĩra niĩ ngwamba gũkĩrũgama mwaka ũcio ũmwe rĩrĩa tũgateithĩka nĩ ngacoka cukuru. No mũirĩtu nĩ akĩrĩkirie 2018 na akĩ graduate 2019 no ndarĩ arakĩona wĩra. Rĩu 2017 rĩ mwanake wakwa aikaraga rĩu kũrĩa rĩu kũu ndakwĩra ndagũrĩte ndagũrĩte he handũ ndendaga thondekerwo nyũmba ũguo. Rĩu mwanake akĩnjĩra atĩrĩ rĩu rĩ hatirĩ bata wa tũcarie bundi na baba nĩ bundi mbeca icio handũ hohe mũndũ ũngĩ reke baba oke athondeke nyũ ciana cia tũhĩĩ oke athondeke nyũmba 2017 nake baba wake pass sijui apasire ĩyo 2017 ndingĩririkana wega. Baba wao baba father in law akĩpass. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 2017 rĩ nona rĩu magĩikaraga na mwanake kũ rĩu ũyũ maikara na mwanake wakwa. Rĩu kũu gwakwa mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo we ũrarĩ na kũu? Rĩu niĩ ndĩrarĩ na kũu. Rĩu matũrĩte kũu, rĩu hau nĩho twanjĩrĩirie gwĩka atĩa kwaria rĩu tondũ makĩrĩ na mwanake. Rĩu tũkĩanjia kwaria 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 ũguo. Anga gwĩ ciana njũgĩ pastor. Gwĩ ciana njũgĩ mũno. Ona thaa ici marĩ onake ũguo. Gwĩ ciana njũgĩ. Rĩu twakĩanjia gũkĩaria rĩu tũgĩkĩbangana. Na ngĩkĩigua father in law nĩ akĩaririe nĩ agũkiuga ũrĩa baba wakĩaririe akĩnina maũndũ mau tondũ ona niĩ no akĩnjethaga no akĩrwo ndirĩ ndaima Saudi. Rĩu kinya rĩrĩa ndĩragĩũkire ndĩrona atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno nĩ kĩndũ 20 years tũtingĩcokanwo ũguo. Ithe niĩ ona ndĩrĩ o gwitũ ndokire kwa mami nake aro kũu ndagũrĩtie. Rĩu ndaiga no kinya twambe tũke gũkũ kwa barũthi tũkĩmenye nĩ atĩa hathiaga hau hangĩ. Na nĩkĩo nani wa ngora itarĩ wiki twĩna mũhunjia tondũ ndĩmwĩraga maũndũ marĩa mothe nguaga atarĩ hakuhĩ ndiĩmahota. No nĩ ngoragwo na ũndũ ũcio wa kũhe andũ platform tondũ by the way mũhunjia rĩrĩa ona ũndũ ta ũyũ nĩ akenaga. Ngai nĩ akenaga, araika nĩ makenaga. Tondũ ndungata cia Ngai rĩ ciĩho kũnyitĩrĩra mĩciĩ na kũrũgama na mĩciĩ na nĩ moĩ mĩciĩ ĩngĩaga kũrũgama ona kanitha nĩ yaga andũ. Tondũ mũthuri mahĩtania na mũtumia ũgũkora macomoka kanitha ĩrĩ mũndũ kivyake na gũtirĩ wayara mũhunjia nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Ũguo mũhunjia no akenirio nĩ ũndũ ta ũyũ mũno na tondũ nĩ njũĩ nĩ endete maũndũ ma ihiko. Nikio ndamenyire cũĩ no ngũmĩrehe ndĩmĩgathĩke ha ndĩmĩgathĩke ndoĩ ndĩreke ndĩmwĩre nĩkĩo gĩatũmire cũĩ ĩyo ndĩmĩrehe ha ndĩmĩrehe haha nĩgetha ngwĩciria nĩ ũndũ wa mũtumia wake nĩ mũtaarani na rĩu nake nĩ mũtaarani rĩu ningĩ woma nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ scripture araci base na Bibilia ũrĩa yugĩte. So ngũkĩenda nake baba witũ nake akĩaria nĩgetha baba witũ kwerwo atĩa? Niĩ ndĩ mwega ngagĩra makĩria. Niĩ ndũĩ rĩu no njugire ndĩ mũriũ. Niĩ ndĩ mwega ngagĩra makĩria. Yes. Nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu ngwĩciria kũringana na ũguo mwatarĩrio nĩ nyina Njenga rĩ nĩguo kwarĩ. Nĩguo. Niĩ ndĩ mwana wa kahĩĩ rĩ nĩndaikarire na ngĩkinya mĩaka ya gũcaria mũteithia. Na ngĩcaria mũteithia rĩ meciria-inĩ makwa mĩkiha-inĩ yakwa ndieciragia handũ kĩndũ gĩtagwo separation of divorce kana divorce. Na ngwĩciria o gatagatĩ-inĩ o kau rĩ gũkĩgĩa na rũhuho rũtarĩ ruo. Tondũ rĩu onake itua rĩake nĩgetha oke akore mũndũ mũkuhĩ ũũ mũndũ ũtarĩ mwerũ na agĩe na ihinda rĩa kũmwenda rĩ ũndũ ũcio naguo to ũndũ mũhũthũ. Baba nĩ wageria gũkombendi tondũ tũtaraingĩra rĩera-inĩ rĩ ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Nĩma. That's true. Ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Niĩ twagĩthire tũgĩkĩendana. Yes. Na ngwĩciria nĩ tũgĩikara mĩaka ĩrĩa nĩ magĩikaraga makĩthoma na kana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩkire ũndũ ũcio, wendo ũcio nĩ wagĩthire ũgĩkũraga. Okay. Tondũ wendo ona mũndũ wetagwo Daudi nĩ arigirwo kũrĩa umaga ona kũrĩa ũgĩthiaga. Rĩu wendo ũcio rĩ nĩ wakinyire tũgĩtuĩka nĩ tũgũtuĩka mũthuri na mũtumia. Yes. Ũyũ akiuga Jesu nĩ mwathani. Na niĩ ngiuga Jesu nĩ mwathani. Wow. Na tũkĩohithanio kanitha ũcio wa PCA wakĩrĩ wa Pentecost. Mwĩkĩte nginya ũhiki? Ĩĩ. Warĩkia kuohithanio rĩ, ngwĩciria ngoma akĩoire gatĩ karĩ ho akĩeheria karĩ karĩ kanini, akĩigĩrĩra kĩngĩ kĩna igara. Akiuga rĩu we mwanĩki rĩ, ndũrĩ ũndũ ũĩ, niĩ nĩ ngũndirwo nawe. Na hĩndĩ akĩndirie nake rĩ, mũndũ nĩ ambataga na mũndũ nĩ agũaga. No thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, yarĩ na bata na ũrĩa ndoire arĩ mũteithia wakwa. Warĩ na bata na kĩhiko. Onake no endete ũguo na nĩanyendete. No twaikaranga ũguo rĩ, nĩ wakĩgĩire kũringana na ũguo atarĩria. Ndĩciĩtaga ndiyũ kana huho gũgĩkĩgĩa. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire huho icio rĩ, ngĩona kũrĩa arĩa a baba rĩ, nĩ matuĩka tusibia. Ona maũndũ marĩa maroka rĩ, matiroka mũno. Okay. Niĩ nĩ ndakorire baba. Ngĩmwĩra baba, mũtumia ũyũ niĩ ndarehire. Okorwo nĩ gũkũruma akũrumĩte rĩ, please njĩra. Okorwo nĩ atĩa agwĩkĩte rĩ, njĩra. Akĩnjĩra aca mwanĩki, ũkũ pack and go. Ngĩmũria baba ndathiĩ kũ? Na nĩwe baba. Ngũnyitĩre gaka. Akĩnjĩra rĩu ĩ, we nĩ ũkũ pack na ũthiĩ. Ngĩmwĩra ũguo. Reke ngũkũnyitĩre, reke ngũkũnyitĩre. Nĩguo nĩguo wona kwagĩrĩire. Ngĩmwĩra ĩ, niĩ ndiambicanaga na mũciari. Niĩ ndacaririe karori, tũgĩcaria kanyũmba, ngĩka kũringana na maandĩko. Mũndũ agatiga nyina na ithe, mohanio na mũka. Na ngĩkĩona tũgĩgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ, ndiariganĩirwo nĩ gũcokia magũrũ maya kwa baba. Tondũ no wakĩanjĩrire nĩ aciari. Rĩu ndaikaraga ngenda kũigua ũrĩa baba araiga. Ngakĩoya magũrũ ngeka atĩa? Ũgathiĩ. Ahe marĩa ahe rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩcungi. Ngacunga ngoya marĩa mega, marĩa moru ngamatiga ona kũu. Ngacoka ngacoka ngagĩcoka. Atwathiaga hau mbere nĩ waigua atĩrĩrĩ, nĩonire nĩ ndĩrathiĩ gwitũ. Akĩrakara. Mũndũ nĩ arakaraga. Na ũngĩrwo nĩ mũndũ ararakara rĩ, ngwĩciria nĩ ena gatithio. Mũndũ ombĩtwo akũrakara. Ona tiga mũndũ kinya Ngai nĩ arakaraga. Na nĩwe tũmbi Ngai tiga ithuĩ. Rĩu nĩ twakĩgĩire na ũhoro ũcio wa gũtigana. Twatigana rĩ, njũĩ niĩ nĩ ngaikara o kũu, nake agaikara o kũu. Agaikara o kũu. We ũkahuria o kũu, nake akahuria acoke kĩrĩ guo gũkoragwo. Nĩguo. Niĩ wa mbere ndambire ngĩmaka biũ hĩndĩ ya mbere. Ngĩrigwo nĩ ndĩramenyaga mũndũ ũrahurĩra nguo, mũndũ aranyũmĩrĩria, na rĩu rĩ ngwĩka atĩa? Na rĩu harĩa kiugo-inĩ rĩ, ndĩrendaga gũikara hamwe na mwathani. O mĩndĩ, o mĩndĩ. Na rĩu ndaigua atĩrĩrĩ, gũikara na kwĩhang'ĩra mĩndĩ mĩndĩ. Ndakĩaga present yao kĩrĩa ndagĩcaragia. Na no igua bata wa mũndũ, ndikamwĩrora no igua bata wa mũtumia. Kĩndũ kĩa mbere kĩa kũhũra meciria-inĩ ndĩrugagĩrwo nũ, nguo iria hũragwo nũ. Nguo kwanja. Nguo kwanja nguo. Ndaikara ũguo rĩ, wa mbere mũciĩ ndatharirie. Ndingĩcoka kũũrĩa. Tondũ ũyũ mũteithia wakwa rĩ, ndarĩ na thayũ wa ngoro. Ona tiga rĩngĩ nĩ akĩheo nĩ ngoro anyone ndagera hau. Akwĩra reke nyambe mũthuri ũcio ambe ahũtũke. Nake ningĩ ona arahũtũka, mũtumia ũcio ambe ahũtũke. Tondũ kĩrĩa caitani ũkaga kweheria rĩ, ũkaga kweheria wendo ũcio. Ũguo mwatigana mwendaine. Rĩu twatigana, he kaũndũ ndaiguaga gakĩngucagucia. Nakĩo he kaũndũ karamũgucagucia. No nĩ araiga atĩrĩrĩ, ndĩrona ta ikũigana. Rĩu rĩrĩa twathiangire na mbere rĩ, niĩ ngĩgĩikara. Meciria mangĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanĩki wa Njenga, rĩtinda ũrate, wagĩrĩirwo nĩ kũhikania. Ngĩo ũguo ngĩikĩra hakiri. Ngĩona kũrĩa rĩ, mũtumia ũyũ ndamũhete ciana igĩrĩ. Ndoya mũndũ ũngĩ ndanjia kana thĩ gake. As a man. Reka njikare ĩ, ona arĩa matakĩgũranaga rĩ, nĩ maikaraga. Tondũ maandĩko manjĩraga atĩa? Farao aigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wohithanĩtio rĩ, ageragia mũno gũkenia mũka. No ũrĩa atohithanĩtio rĩ ageragia mũno gũkenia Kristo. Ngĩona niĩ no ngenie Kristo gũkĩra rĩ gũkenia mũka tondũ nĩ gwakĩgĩa thĩna ũrĩa wakĩgĩa na niĩ ngĩkĩrũgama nake akĩrũgama. Arĩ o hau rĩ agĩkira. Rĩu mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ aramenyerete 1 2 3. Rĩu nĩguo agĩthira nĩkĩo aigua harĩa athekire. Ndĩraikara atĩa? Tũratheka. Ndĩraikara atĩa? Agĩkua ngoro na ihenya gũgũkĩra. Mũtumia marĩko maigĩte atĩrĩrĩ tũmakuage na ũhũthũ tondũ nĩ ciĩga hũthũ. Nĩ ciĩga hũthũ mũno. Mũndũ ũyũ no agũtware igũrũ wĩ hau ũrĩ. Facts. Na mũndũ ũyũ no agũtware Jehena wĩ hau ũrĩ. Na mũndũ ũyũ no atũme ũtonge wĩ hau ũrĩ. Na no atũme ũgũrũke ũkĩmwĩciria. Nĩega mũno. Mwena ũngĩ mathũka nĩ mathũka. Tũgĩcoka hau ndĩraigua ũguo nĩkĩ? Ngai omba mũndũ rĩ agĩa atuĩka loneliness rĩ amũheire mũteithia. Tondũ Ngai nĩonaga nĩarenda mũndũ. No he mawatho amũhete. Ti kũhunjia ngũhunjia. Akĩmwĩra ndakanarĩe. No arĩkia kũrĩa rĩ arĩkia kũmenya ũrĩa amenyire rĩ gũkĩgĩa gĩkuũ. Na nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu rĩ agĩtũma mũrũwe nĩgetha oke akue nĩgetha acokie mũndũ mũgũ na nĩkĩo tũtestifyaga Jesu nĩ mwathani. Korwo ndiratetha. Rĩu kwa njĩra hũthũ rĩ nĩ gwagĩthirio gwagĩthire harĩa tũgũthekete. Na ũmenye mĩtheko nĩ ndawa ya ngoro. Rĩu rĩ nĩ gwagĩthire ũguo na akĩgĩa mwana. Na agĩka wega ndoragire mwana. Na tondũ nĩ akĩgĩte ciana igĩrĩ rĩ akagĩa baba na akagĩa mami. Ũcio ũngĩ atuagwo wa kwao. Agĩtua kwao. Atua kwao rĩ matua maya mekũrĩa rĩ rĩkĩrwa mũkaguo nĩ araciarire. Ũkĩrwo atĩa? Mũkaguo nĩ araciarire. Niĩ hakwa rĩ rĩu nĩ wĩbange. Mũndũ ũcio akwĩra akwĩra wĩbange. Niĩ hakwa rĩ ndiũĩ kana nĩguo mũkĩiguaga. Ũngĩigua nĩ wona ng'ania mahũtũka na mũtumia wa fulani rĩ niĩ njiguaga ngoro yakwa yamba yarũgama ũguo ĩgacoka ĩkainamanio ĩkanjĩra you are not better to live. Hakwa niĩ ndambĩrĩria ngĩigua kĩũndũ ĩkĩnyinamania gĩcoka kĩndehe gĩcoka kiugo kĩa kĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ndĩ hamwe nawe na nĩngwĩka manene. Ai kĩrigwo mwathani ũrakĩnjĩra ngĩe hinya na nyũmĩrĩrie nĩgwĩka manene gwathiĩ ũguo gwathiĩ ndagire gone be by gone. Niĩ ngoro yakwa ĩ ĩ thĩinĩ waku Ngai. Na gĩtũmi kĩa ũhe mũciĩ ũyũ rĩ na gũikare ũũ no we ũĩ. Niĩ ngĩamba ngĩgĩikara. Ndaikara twaikara mwana rĩu nĩ aragĩkũra. Mwana agũciarwo nĩ agagĩrĩrwo ngomango. Aca. Ndagĩkũraga. Agĩkũra gĩgĩtuĩka o kĩhĩĩ kĩnene. Na no wega netwo rĩtwa rĩa baba ona ti ũru. Ona ndirĩ na thĩna. Twaikara. Ĩtiguo rĩu akinya ona atĩrĩrĩ. Rĩu haha rĩ mũthuri angĩciarĩrwo mwana ũngĩ me kĩhiko-inĩ rĩ wonaga street ĩno nĩ ya nja. Ũrerwo kiugo kĩhũthũ mũno thiĩ nawe ũgacarie to niĩ tu. Nĩguo thiĩ ũgacarie to niĩ kĩ to niĩ tu. No ndarakwĩra but the action yaria. Niĩ ngĩhũndi ngiuga atĩrĩrĩ Ngai niĩ nĩ niĩ ona ndiaria rĩu na andũ aingĩ tondũ andũ arĩa aingĩ maraka harĩ we nĩ gũkũmũkũ. Ĩrĩ mwathani rĩ tuwaheire mũtumia ũyũ. Ĩĩ nĩ ndĩmwendete ĩ. Handũ haha nĩ haragire mwana we. Ĩĩ rĩu haha ĩ we mwathani ndeithia he ngoro yakwa horeru. Akorwo gakwa gakĩheo thayũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ kũrĩa ndathire thibitarĩ ndaigua gwathũkana ndathimirwo pressure ngĩtuĩka ndĩ normal. Ngiuga mũcio nĩwe Ngai. Tondũ pressure yarĩkia kwambata ũrwaraga tũmĩrimũ tũingĩ mũno. Na ũkua time yaku ĩtarĩ nginyu. Ngĩheo kĩndũ kĩtagwo nĩ Ngai kũmĩrĩria. Ngĩũmĩrĩria no nĩ hagĩa mwatũka. Ũyũ nĩ akiraga ũguo na hĩndĩ ĩyo thimũ itiragĩũkĩte mũno. Wĩ haithe wa ng'ania tũgakĩaranĩria tũgũkĩaranĩria. No ndĩna gatithio. He mũndũ ũratwaraga kĩndũ ũguo kuota cukari kũringana na kũrĩa warĩmia rĩ mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ ndĩrakĩhe nĩ ndĩrabathire mwana. Niĩ ngĩaria ndĩ mũndũrũme okorwo ti ndiũĩ kana ũngĩ nĩguo makĩhana. Ndakĩbindwo nĩ ũcio ũngĩ. Rĩu twathiĩ. Rĩu twathiĩ ũguo wothe rĩ nĩ twakinya handũ hakũgĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ We nĩoya magũrũ agĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũcaria rĩera rĩigananu. Andaigua nĩ athiĩ. Wa mbere rĩ, rĩu niĩ no ndĩrakĩhoya hanini ĩ, no mũndũ ena gathĩna kanini rĩ, ũthiaga kũhoya matirĩkaga. Niĩ hakwa. Ũthiaga kuga rĩu mwathani ndoka mbere yaku, ũkerwo tiga gũka mbere yakwa. Ũroka mbere yakwa gwĩka atĩa? Ũtiĩ ũraiyĩra mbere yakwa. Ũtiĩ ũraiyĩra. Nĩkĩ ũkũiyĩra mbere ya Ngai ũhana ũguo? Ngai ndendaga mũndũ ũrathiĩ mbere yake ahana ũguo. Rĩu rĩ, niĩ no ndagĩikarire. Na thutha wa gũikara ũguo wega, rĩu nĩ twakĩagĩa. Niĩ ndutaga wĩra wa bundi, toguo aramwĩra. Ũcio ndĩroka channel kũringa ũrĩa tũthiaga. Nyũmba ĩyo rĩu ahotete gũkĩgũra rĩ, nĩma nĩendaga ĩrekebicwo maũndũ. Kĩmwana gĩkĩ rĩu nĩ kĩnene. Aĩ twakĩaranagĩria na baba. Akĩnjĩra rĩu rĩ, rĩu nĩ mararia. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ rĩ, akoragwo defender kũrĩ mwana wa mũtumia. No hathiaga hakagarũrũka na ti kwenda kwa mũndũ. Ũkona rĩu andũ aya rĩ, nĩ defender ya mũciĩ mĩena yerĩ. Na ndamina ũguo nĩkĩ? Mwana wa kahĩĩ rĩ, athiĩ kwaria na maitũ rĩ, agakĩmũhe nĩwe na machungu. Akerwo rĩu ũhoro ũkoniĩ ni aciari nĩ ndeherera. Ũcio nĩ mwana ahetwo nĩ ũgĩ Ngai different. Na ningĩ thiĩ kũmũhe weakness ya partner rĩ, akwĩra we baba, niĩ ndiũĩ, ikarai thĩ mwĩke atĩa? Mwarie. Ũcio nĩ mwana ahetwo ũgĩ ũtarĩ wa kawaida. Yes. Rĩu nĩ makĩaririe nake mũno. Na ĩkĩmwĩra nĩ arakĩenda nĩ makũrekebisha nyũmba. Rĩu nĩguo haha ndĩrotha kũingĩrĩra, tũkorwo nĩ twakuhanĩrĩria mũno. Na mwana ũyũ mũkũrũ. Rĩu nĩ makĩaririe, nake akĩnjĩra answer, mam, nĩ araire tũraria maya na maya na maya. Na agĩtũma material. Ũyũ rĩ, ndĩ handũ ndarĩmaga mũtitũ ũguo rĩ, kamũgũnda ta tũkomboraga ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa kũrĩa. Akĩhũrĩra thimũ. Ndarora thimũ rĩ, thimũ ĩno nĩtukĩte mĩaka mĩingĩ ngĩmenya nĩ ya. Kinya na mũndũ aikara thauti nĩ ĩcenjagia. Ndiũĩ kana nĩ yakwa ĩcenjagia, kana cianyu nĩ icenjagia. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire thauti ĩyo rĩ, ngĩgeria gũcokia meciria na kũrĩa thutha. Ngĩigua thauti ĩyo ndanamĩigua. Akĩnjũria ithe wa Njenga. Nĩ ũramenya nũ mũraria nake. Niĩ thauti mũno mũno cia atumia ndiendaga hakwa. Aya. Okay. Nĩ njiguaga thauti ya mũtumia. Nĩ ũhoro mũnene. Kamba ngaigua ndamaka. Ndambire ngĩmaka o ũguo ndĩna gacembe ngĩrũgama ũguo. Ngĩmwĩra nĩ we ũ? Akĩnjĩra ĩ nĩ nyina wa Njenga. Nĩkĩ ũtarandirikana? Ngĩmwĩra yes, ndaririkana. Njĩra njigue. Ĩkĩra ndĩrakwĩhoya atĩrĩrĩ. Kũrĩa wĩikaraga ume kuo, ũthiĩ kĩanda, tondũ ndĩrenda nyũmba ĩyo ĩthondekwo. Handũ umage gĩkambura ũgathiĩ gũthondeka kĩ? Na rĩu ningĩ mbeca icio tũbeca tũu ũrona twa rent twa kũhacwo tũkaga rĩ. Onokorwo niĩ ndĩrekĩrĩrwo gakuburi, tũu twa kũhaca tũkaga rĩ. Ũthiĩ wambe ũikare kũndũ kũrĩkũ? Kamũiria ngoka. Ngĩmwĩra nĩ ngwĩciria. Tondũ niĩ ndũngĩnjĩra ũndũ ũmwe atĩ nyue maĩ nyue, itarakĩmenya kĩrĩa gĩatũma ũnyue na niĩ ndima mũnyotu. Andũ kana mekĩrĩtwo thumu. Ndingĩnyua. Mwĩrĩ ndũgwĩtĩtie maĩ. Yes. And then hena kaingo karĩa ka mũndũrũme. Mwĩrĩ ndũgwĩtĩtie maĩ. Na wanjĩra nĩ kũranyuo maĩ. Me I can't do that. Ndingĩmoya, ndĩrakĩnyua maĩ make. Kwa njĩra hũthũ rĩ, nĩ ndĩ kaũndũ ga gũciarwo nako getagwo kwĩnyihia. Ngĩigua ũrĩa wanjarĩria nũ. Ngĩririkana thikũ iria twatembete makinya manini. Ngiuga, nĩ atĩa arenda kũnjĩra? Arenda gũkũria atĩa meciria-inĩ makwa? Ngĩmwĩra nĩ ngũgĩthiĩ. Nĩguo aririe na mũriũ. Akĩmwĩra thoguo, wa mbere mana kĩhoto ndĩũĩ gũikara gũkũ. Tondũ rauga mũndũ e harĩa no ngĩ haha. Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ngoka, woka wakinya hana rĩ, nĩ ngoka nguonie kũrĩa kũrendwo gũthondekwo, na twambe tũikare, amwĩre arĩũka. Nĩ twagĩthire. Ona niĩ ndĩrathiĩ ti gũthiĩ ndikũmũkora nĩgetha anjetereire. Agĩthiĩ ngĩgĩthondeka na ngĩgĩthondeka. Tũrĩ o kũu rĩ, rĩu nĩ twanjirie o ũguo araiga kwaranĩria through nĩ ũndũ wa mwana. Rĩmwe gathimũ gakwa rĩ, nĩ gakoragwo ge gakenu, no ũhũrĩre karege kũingĩra. Nona? No rĩu ya mwana rĩ ĩkaingĩra ĩkaingĩra ĩ mamu ĩ nĩ aigire ona no ona nona. Rĩu tũikaraga tũkĩaragia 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 kinya kwa kinya ciana nĩ inenehire. Anjĩra rĩu rĩ na ndĩrenda gwĩciria kana okorwo Ngai no andeithie njoke bũrũri witũ gũkũ nĩkuo Kenya. Rĩu rĩ Ngai nĩ arakĩmũteithirie na njĩra ĩramũteithirie na nĩkĩo ũrona aikarĩte handũ harĩkũ. Arĩkia gũkinya handũ haha rĩ nĩa mbere ĩyo atanakinya nĩ athiaga akĩ-update-aga niĩ. Niĩ tworanwo na gathimũ rĩ akaria na mwana. Mwana twaria nake rĩ ngamũria ndakĩrĩ okorwo nĩ mamu wanyu aroka. Rĩu rĩ nĩ agĩũkire na Ngai akĩmũmenyerera othe akĩmũrehe nginya rĩu e Kenya. Niĩ ona nĩ ngũcaria gakari ona itarĩ na mbia. I like that. Nĩ ngũcaria gakari ona itarĩ na mbia. Njuga mũtumia ũyũ wathire mĩaka mĩingĩ rĩ. Yes. Na nĩ aroka gũthiĩ haha ndege rĩ. Magũrũ makwa nĩ magũkinya handũ hau. Nĩ ndaririe na athuri matiganĩte. Na nĩ agũka tene tondũ agĩũkire kũu agĩgũithio gwĩtagwo Ngai Njibuti. Akĩgũithio kũu. Kuma hau rĩ nĩgetha akorwo akĩrandi gũkũ tene mũno. Rĩu nĩ gũkĩrĩ na kĩrĩa makĩmũtaganaga. Na niĩ ngĩkĩona ndikwaga gakari ka mũrata. Nĩndonire gakari ka mũrata. Nake mũrata agĩkorwo nĩ mũrata ena mayũ na ena megutha. Tũgĩkinya tene. No twakinya tene rĩ tũgĩkorwo ndakirĩirwo. Narĩ rũgama menthi cigana. Rĩu twarĩ niĩ na ciana. Ngĩũria ndereba twĩke atĩa na mũthigari ũracangacanga ndarĩ na maũndũ mega. Agĩtwĩra nĩ harĩ handũ hangĩ hapakagwo na hau. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na maciringi manini ĩ nĩ niĩ ngũthiĩ kũrĩha ndereba ndangĩrĩha. Ĩkĩra ciana imai ĩ mũthiĩ rĩu kũrĩa kwĩ maitũ wanyu ĩ. Mwarĩkĩrio rĩ nĩ mũgũka tũinũke. Tũinũke. Tũgĩthiĩ nĩ twaikarire mũcahaba 30 minutes. Na mama agĩkĩrĩkĩrio. Ngĩrwo nĩ twarĩkirie tũgĩũka. Twoka rĩ gwĩcirio na he kĩndũ eyũririe as a human. Rĩu nĩ ũkugĩte nĩ ũrakĩnjira airport rĩ ũnjirire kũ? Kĩu nĩ kĩũria ũngĩyũria. No kũringana na condition rĩ na ũrĩa kwarĩ rĩ manake ota ndingĩatigire niĩ ndereba no kinya tũngĩathire nake nĩgetha harĩa harathiĩ woyo kanyamũ karĩ harĩ ũkarĩ tondũ ndereba he kĩrĩa mwarĩkana wakinya weka 1 2 3 rĩ he kĩrĩa gũcoka mũne. No harĩa kũrũgama ũguo rĩ it is my cost. Nĩ Ngai akĩrĩ o mwega twagĩcokire tũgĩcoka. Twacoka rĩ twĩkaga atĩa? Ndingĩoya mũtumia ũyũ ndĩmũtware kũrĩa ndaikaraga kanyũmba karĩa ndaikaraga. Tondũ mĩaka 20 ti mĩaka 3. 20 years. Ĩĩ. Wow. Ĩyo ti mĩaka 3. Mĩaka 20. Yoyo haha. Mũtiganĩte 20 years. Ah, mĩaka ĩno twari twatigana rĩ. Niĩ ndĩ mwanĩki ndiacaragia handũ mbeca. Divorce ndaigua ta ngiri 20. Twĩke divorce. Na mana kĩhoto nĩ harĩ divorce. Mĩaka ĩno mĩingĩ. Mĩaka ĩno mĩingĩ. Ona ndiarĩ na ndiaregete yaingĩraga straight. Na ngĩheo green light. No nĩguo ndathomaga maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ. Ngai ndakenagio. Yes. Nĩ gũtigana kwa andũ. Ngai ndakenagio nĩ separation. Ona divorce yokire nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa immorality. Immorality. Tondũ divorce ĩ maũndũ merĩ gĩtũgetha wa 5 wa divorce. Mũndũ ũyũ akorwo nĩ insane. Kana nĩ aimĩte nja ya kĩhiko. And you are sure of that. Yes. So that you can apply for divorce na automatically ĩingĩraga hwa. Tondũ ndũ ũroneka. Apart from that hena maciaro. Corona niĩ nginya kĩrĩa. Mau mothe rĩ kiuga ca nĩ ũndũ wa wendo. Ũcio ndĩarokire rĩ he wĩ haha rĩ nĩ twaranangĩirie mũingĩ mũno no ti kwaria atĩ tũikare tũnini na ithaa rĩgima. Na reka ndĩmwĩre na ti kwĩhaka maguta. Ĩti niĩ mwanĩki. Na ti kwĩhaka maguta. Thikũ icio nyinyi rĩ andũ nĩ makomoranagia hanini no ti gũtihania. Tondũ ũngĩona mũndũ aratihia mũndũ ndendete mũndũ. Ũyũ haha kũndũ atihĩtie akwĩre nĩ ma mwanĩki gũtirĩ mũndũ perfect. Mwanĩki nĩ arutaga kĩharo kĩingĩ ona kwĩ nĩ fresh ya baba wao. Aca ĩ ũyũ haha no nĩ tũkũneganania ona tigo gũkũhingũra Kũhingaranĩra wanyonete kũ? Nĩkũ wanyonete we? Ũyũ akaroria maniũrũ na gũkũ, nake make gũkũ. Ĩyo ĩtagwo cold war. Cold war. Cold war. Na nĩ njũru mũno. Nĩguo. Tondũ nĩyo ĩratũma kũgĩe na ma depression. Yes. Kũgĩe na andũ kũragana. Nĩ kũriganĩrwo kwĩ Ngai matu-inĩ. Yes. Rĩu rĩ gwathiĩ ũguo wothe rĩ, nĩ ndĩrona he andũ ngũmũcokia thutha hanini, hakoniĩ aciari kana baba. Hakoniĩ aciari kana baba. Rĩu rĩ kwa njĩra hũthũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire thĩna rĩ, niĩ mũtumia ũyũ nĩ ndamwendete. Nake no anyendete. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru, nĩ ũrenda kĩndũ na nĩ ũrarũtigane nakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndagire mahĩtia rĩ, niĩ ona ũyũ athiĩ ndathiaga kwa baba ngamũtwarĩra cukari. Nĩ anjũririe kĩũria kĩmwe na nĩho akũmwĩrĩte atĩrĩrĩ, no amwĩre ũrĩa eragwo nĩ baba we. Rĩu nĩ ndagĩcoka kwa baba ĩ, tũkaria tũkanyua gakĩinũka. Anjũririe atĩrĩrĩ, mũrũ wa Chege, wanjĩtanirie na kwa mami tondũ niĩ nduĩtwo ndĩ Gĩthũmba. Mũrũ wa Chege, ngĩmwĩra mũrũ wa Njenga, athuri acio marĩ angĩte gacumbĩ matiendaga maũndũ maingĩ. Akĩnjũria rĩu waigire atĩ ũhoro ũkoniĩ nyina wa Njenga. Ngĩmwĩra nyina wa Njenga rĩ, niĩ ndaigire ndirĩ mũtumia ũngĩ, ndiũĩ mũtumia o ũcio. Akĩnjũria rĩu rĩ, na tondũ nowe ũĩ tu rĩ, nĩguo meciria maku wĩciragia. Akĩnjĩra ti ngĩmwĩra ti gwĩciria nĩguo kũrĩ. Akĩnjĩra rĩu nani ndĩraiga atĩrĩrĩ, tiga arathire ma kũu athiĩte kũraihu itangĩkinya rĩ, nĩ ndendaga we nake na niĩ twaranĩrie. Tondũ niĩ ndikoragwo na ũru ona mũnini ngoro-inĩ. Ũngĩeciria kũmwakĩra acoka rĩ, nĩ wega enda. Ũngĩeciria ũrĩa gwĩka mwaranĩrie rĩ, nĩ wega mwenda. Tondũ rĩrĩ, niĩ ndikoragwo ũru ona ũmwe ngoro-inĩ nake. Na nĩ maitũ. Ewe ũyũ, rĩu ndakĩrĩ kuo nĩ ũrĩa rĩu nĩ kiugo kĩrĩa aigĩte rĩrĩ, aigire atĩrĩrĩ, na nĩ ngũmwĩra ũrĩa. Wona? Rĩu kwa njĩra hũthũ rĩ, maitũ arĩ wao nĩ akiragwo akona atĩrĩrĩ, kũrĩa maitũ nĩ akuĩte 204. Tondũ baba arakuire 2016. Nĩ akiraga akĩona atĩrĩ, ingĩkĩra tũgwaci haha rĩ, thiĩ kũrĩa kwa Makaria. Ona ngwĩciria onake aramũhe feedback. Ona nĩ ndagĩthiaga kũrĩa kwanyuĩ. Kũrĩa kwanyuĩ. Na tũkaria na mũthuri ũrĩkũ. Kwa njĩra hũthũ rĩ, kinya maitũ akĩhurũka, ũyũ arĩ kwĩ hĩndĩ ndagĩthiĩte. Nderirwo atĩrĩrĩ nĩ baba, tũtikahurũkia mwĩrĩ wa maitũ wanyu, nyina wa Njenga atarĩ haha. Twagirie mwĩrĩ ũcio haha mĩceni, nĩ magĩũka na ngari, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu kwa njĩra hũthũ rĩ, ũyũ nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra. Tondũ thĩna ũgwaga rĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo gĩthũri. Kĩndũ gĩtagwo gĩthũri. Gĩthũri nĩ kĩega na nĩ kĩũru. No rĩu we wĩ mũkuhĩ, hũthĩra mũthuri ũyũ nĩ mũraihu. Wĩ mũraihu rĩ, ũngĩruta nĩ ũhetwo ũrũme ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tondũ ũrũme rĩ, ũciaragwo na mwana wa kahĩĩ. Na mũndũrũme atarĩ na ũrũme, he kaũndũ atigĩtie na gatingia. Rĩu ũrũme ingĩrũgamia ũrũme wakwa rĩ, ndingĩthiĩ kũndũ. Tondũ ũrũme ũcio nĩguo ũtũmaga ngĩe na wĩi. Wĩi ũcio ngarũgama ngona gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũnjĩra. Koguo rĩ, niĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ ũmwe, ambaga akanjunja ngoro yakwa. Nĩma. Ngerora hinya wakwa, ngona hatirĩ, ngona tiga nĩ Ngai. Tondũ rĩu rĩ, kũnjĩra tũke gũkũ rĩ, na njũke rĩ, ũndũ ũcio ũtakĩrĩ wa kawaida. Ona ndĩramũririe, wĩna ma nĩ etĩkĩrĩte gũka? Ũndũ ũcio ũtakĩrĩ wa kawaida. Mũtumia ũyũ kiro iria ndĩnacio rĩ, ndigwĩciria no angue, anjohe. Ona angĩnjoha rĩ, twĩna andũ aitũ. Ona tiga andũ aitũ niĩ ndĩkire na hinya. Rĩu ningĩ rĩ, ona ndagĩkĩra kanua gakwa ciugo. Ndangĩkĩra ciugo. Nĩma. Ona ndangĩnjĩra, niĩ tondũ rĩrĩ, ndĩraria ũrĩa wĩna kũu ngoro thĩinĩ. Rĩu ũrĩa niĩ ndĩrona rĩ, nĩwona reconciliation. Between andũ aya erĩ, na ũguo tuoka. Wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, Ndĩna jukumu. Tondũ tũgũcoka tume haha tũcoke kũrĩa tumire. Hĩndĩ ĩyo tũtigũkĩũrĩte tũgũthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai na atũhe ngari. No rĩ after kuma hau rĩ tũgũikara atĩa? Yes. Most important thing. Rĩu we nĩ wakĩndeithia ĩ. Na ndahe matũ makwa mbuguĩro ĩ. No kuma rĩu hau rĩ tũgũikara atĩa? Tondũ ũrĩa ndamuhaga rĩ ona baba wao matiamenyaga. Nĩma. Amenyaga o niĩ. Yes. Amenyaga o niĩ nake. Na kinya thaa ndaceragĩrwo nĩ thaa. Niĩ kwa nĩ ndarĩ mũru mũno tondũ ndarĩ mũigi thaa. Rĩu rĩ nĩguo ndĩrona atĩrĩrĩ. Nĩwona engagement ĩrĩa ya mbere ĩtarĩ na unafiki. Niĩ ngoretwo ndĩ na tũ t-shirt naki. No nĩ ona mũndũ ũcio na tũ t-shirt rĩ na tũkinyĩra rĩ nĩ better. Tondũ tũrĩa nyini tũgwetha. Rĩu ũngĩrora mĩaka ĩrĩa akũhe rĩ nĩ mĩaka andũ matarĩ acerere. Rĩu mĩaka ĩngĩ bado apart from that rĩ ũyũ nĩ wa kanitha. Nĩaramenya gũthiĩ kwa Ngai nake nĩenda kũmũthiĩ kwa Ngai. Koguo nĩarageria rĩrĩ gũstop kĩrũhuho kĩu. No ngoma ndokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Tiga orage athĩnje na orage na ũnũhe. No Kristo okire nĩgetha tũgĩe na muoyo naguo kũna. Rĩu rĩ muoyo ũcio korwo Kristo nĩ okire nĩgetha tũgĩe naguo kũna rĩ nĩ nyina wa Njenga na niĩ na ngacokeria gĩtĩ gĩkĩ ngatho nĩ ciugo iria ingiuma thĩinĩ waku ciume thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Ciarĩkia gũka rĩ tũcoke tũciĩkĩre kũ consider thĩinĩ wa ciugo ici rĩ tondũ ithuĩ twĩna mĩaka ĩrĩa tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha rĩrĩ mũciĩ ũrĩa warĩa wambĩrĩirio harĩa kabere rĩ ũkorwo wĩ mũciĩ mũgemu mũthakaru mũrũgamu. Tondũ rĩrĩ arĩa matũthiũrũrũkĩirie rĩ maiga mwanĩke tigaga nake mwanĩke ona ndarĩ kũiga atumia ĩndĩ ndagĩtaire mũtumia mwanĩki nĩ mũtumia ũrĩkũ angĩiga na nĩguo wonaga kwanja athiĩte anyirĩte bara. Nĩ maraigua kiugo kĩu makarigwo ũcio no mwanĩki ũrĩa tũĩ ũraruta maandĩko macio anakĩhunjirie biũ. Rĩu rĩ mwanĩki rĩ nĩ atĩa angĩhota rĩu rĩ kwa njĩra hũthũ na ũrĩa niĩ thamiri kana gĩthima kĩa ngoro kĩranjĩra rĩ o ũrĩa kĩũragwo atĩ thĩinĩ wa nda cianyu nĩ igatherũka maĩ me muoyo rĩ. Rĩu tũngĩtherũka maĩ me muoyo ti thĩinĩ wa nda citũ no thĩinĩ wa ngoro. Twarĩkia gũtherũka thĩinĩ wa ngoro citũ tondũ nĩcio cina wendo rĩ nĩguo tũkũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa mbũi rĩ nĩkĩ ndekire niĩ ndĩ mwanĩki rĩ nĩ atĩa ndekire. No rĩrĩ tũkĩroraga ũrĩa ndekire rĩ twĩre Ngai atũteithie mũno tondũ ũkĩririkana ũndũ ũcio rĩ ndũkaũririkane na ũritũ ũtarĩ na ũmenyo. Tondũ ũngĩririkana ũndũ na ũmenyo rĩ na ũritũ mũno rĩ nĩ kũnina ũninaga we. Koguo rĩ nĩwĩre Ngai a intervene oke eke atĩ tondũ nĩwona rĩu arĩkia ngoro yarĩkia gũkorwo na ĩna thayũ. Ngoro ĩna thayũ na no ũkome hau ona ũtarĩte na wĩikare. No korwo ĩna tha ĩtarĩ na thayũ nĩwona ũrĩa ũgwethaga. Ona ũngĩmĩrehera ũmĩrehere atĩ ĩramba gũkomera mattress igakinya gĩtĩ kĩu kĩngĩ ĩtarĩ na thayũ nĩ tũhũ. Rĩu rĩ kuna mũthenya ũmũthĩ ũrĩ mwagĩrĩru na ũrĩ mwega na ndikwaria mũno niĩ no njarie kinya na ndihũmaga na ihenya. Okay. Ambe nginyie hau. All right. Thank you so much. Hey, Mũhunjia. Wow. Wisdom. Ndakorwo ngĩthoma ũhoro wa wisdom haha ndona rĩu wisdom. Niĩ ndakĩmaka. Bũrũthi ndikwenda gũkũria kĩũria ĩ. Tondũ kĩo ona mũndũ ũgwĩtwo Wambũi nĩ njũĩ nĩ amaka. Yes. Nĩ amaka mũno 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 mũno. Ona andũ arĩa me haha ndĩramarora ngatheka tondũ maroiga ũcio mũthuri tigaguo mistari. Tene ta bomu. Nginya he mũndũ oiga atĩrĩrĩ kaĩ Ngai atangĩmũhe mũndũ ũhana mũthuri ũyũ kĩmeciria. Na bũrũthi ke twarie ma na ti kũmũgeithĩrĩria ti aingĩ. Ti aingĩ. Ti aingĩ. Nĩ harĩa Solomon aiguire akiuga atĩrĩrĩ atĩ njethete atumia thĩinĩ wa gatagatĩ ka atumia 1000 njethete mũtumia ũmwe mwega mũno ngaga no nyonete mũndũrũme ũmwe. Nĩ twaragia na andũ aingĩ mũno Tuesdays, Fridays tũkaria na andũ aingĩ mũno. No ndirigite kuigua muthuri uraria ciugo ta icio. Ndirigite kuigua. Umuthi baruthi ni athuri igana umuthi mangimenya mutumia na mwatigana nake miaka 20 na ni agia mwana na no uretikira kumu receive back. Tiga uguo muthuri ucio nake angina twiri. Agina twiri he by the way agweta kiugo gia bata muno. Ni angiathire na file divorce. That's number 1. Number 2 no ngiugire ndago file divorce ereherie. Eni ereherie ona ni ngugwetha kamwe kana twiri. Yagĩwire ũguo. Ona mũini ũrĩa winaga ũrĩa ũrarahũkire mũthenya ũngĩ wa ũrĩa winagĩra Stella rĩ. Tũ Stella nake agĩcokirie arĩ ona kana. Mũini ũcio akĩinaga nginya na bitterness. Tondũ aheanaga geka rũgano. Ainaga na bitterness tondũ angĩahotire kwamũkĩra Stella. So ti andũ aingĩ mangĩhota. Ti andũ aingĩ. By the way na nginya na akwa adapt twana. Yeah, by the way. We na baruthi no twana uri kiuria kenda taneka ati hena tu mandiko tu hanitu thiini wa rwimbo rwa Suleimani nigetha njikire hinya haha rwimbo rwa Suleimani 8 6 na 7 ndakeni muno ni muthuri uyu njikire hinya hau he kindu agweta muno na nikio ndirenda gwikira hinya foundation iria muiga mukiendana it matters a lot aiko wendo wanyu nduri na muthingi mwega na nikio mandiko mugite muthingi wa ni umataga makombe mangiuka na wina muthingi mwega nyumba iyo ndingigwa nona makombe ni mokite ni angiatuire matua onake arakare kiria ngenia ni atiri ndaratua matua na marakara akiuga nie tiga uguo he undu uga kwirwo kehana itikire agiakiugire ndeguka akiugire ndeguka na namenya miaka 20 wina choice ya kuga ndirathie tiga uguo ndinakemeta ndirigua hau ni no tukwirwo i kana agithie ni amuhoire rutha ucina ni akiugire ni athie na ringi ndimwitikiritie na githe ndandiga guku njikarage nau githe ndina mabata makwa kuhingerio nu no nona kahinda kau gothe akiririirie akamuohera toro uguo agatia mihito ya kihiko tathomera hau rwimbo rwa Suleimani 8 inyanya kamwari gake 6 na 7 6 and 7 karoiga atiriri na ni angenia muno tondu maundu maingi arario na no nginya ni arakuti Bibilia uguo ni ena understanding ya kiugo kia Ngai njikira njikira ta muhuri ngoro-inĩ yaku njikira ta muhuri stamp ni tari stamp in fact ya githũngũ nĩ stamp na ugite seal oh seal tari rugoro ehe uhure ta muhuri guoko-inĩ gwaku uhure ta muhuri guoko-inĩ gwaku ehe amu wendo uri hinya o ta gĩkuũ wendo wĩ hinya o ta gĩkuũ Ũiru waguo ũmĩtie ngoro o ta mbĩrĩra. Wendo nĩ ũrĩ wĩiru. No nyita wendo nĩ ũrĩ wĩiru. Ũmĩtie ngoro ta kĩ? O ta mbĩrĩra. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda hau basi wĩke nĩ ndĩrenda. Ũcinaga o ta mwaki ũrakana. Wendo ũcinaga o ta mwaki ũrakana. Ehe. Na o ta rũrĩrĩmbĩ rũnene mũno rwa Jehova. Ona rũrĩrĩmbĩ rũnene mũno rwa Jehova. Ehe. Maĩ maingĩ matingĩhota kũhoria wendo. Maĩ maingĩ matingĩhota kũhoria wendo. Bũrũri angĩkorwo nĩ wendete mũndũ, maĩ maingĩ no moke, no wendo ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai ndũhoragio nĩ maĩ maingĩ. Mathĩna no moke, mbĩtĩka no ciũke, no ĩkorwo mwendanire na wendo wa ma kabisa. Nĩ kũrĩ gĩa thĩna haha gatagatĩ-inĩ, nĩ kũrĩ gĩa mbĩtĩka haha gatagatĩ-inĩ, no mũhĩngĩcane haha gatagatĩ, ona no mũrorane ũru, ona no megũkwaranĩria haha gatagatĩ-inĩ, no maĩ maingĩ, maĩ maingĩ matingĩnina wendo. Na bũrũri nĩ andũ arĩa turorera haha no wega gukona wendo wa ma true love true love tuga tonaria haha baruthi kwi wendo mithemba mingi muno kwi andu mendanaga tu uguo tondu ni uguo no ona mundu he wendo kihiko twitaga situational marriage ni ge situation gia tu ni muhikanie mwakorire na mwethibitari murwarite mukihikanie tondu ni murwarite no riu kiria kiangenia ni riri ni ati ni kumenya wendo wina muthingi mwega angĩkorwo mwendanire na mbono muna muthingi mwega arafu ri ni uramenya ni ndiratea institution ya kihiko institution ya kihiko ni ndiramehe gitio undu ucio ni wa bata muno ni tondu ona kwagia maundu mahana ati menya nie nguruga muno uria Ngai ugite nguruga muno uria maandiko maugite nguruga muno uria Ngai arauga nigetha maundu macenji kiuria umuthi tutingire na gucokanwo haha ko muthuri ona ature matua umuthi tutingire na gucokanwo haha ko nake ni ugire na ni nguhikania na ari na right by the way ari na right aguona ni nguhikania ari na right ya gwetha ciana na akiri na choice ya kumia ngoro ini ini ari na right ya kumia ngoro no ndomirie niga no muthi mangio ni ngutia niga no muthi mangio ati muthuri wakwa ni rumire nja nie ndikuma niga no mangio mutumia wakwa ni oneka ta hitia ni ndikuhitia so koguo he kindu kimwe turuta baruthi na niguo ndĩrenda mundu wothe urathikiria haha erute na rugano ruru turerwo haha muthingi uria wikirite kĩhiko-inĩ gĩaku toro uguo wendo Ndũninagwo nĩ maĩ maingĩ. Toro ũguo gũtĩa mwĩhĩtwa wa kĩhiko. Tũraigua atĩ ona haha ithiĩ kũrĩkĩtie atĩ njũĩ itingĩhota kũũthereria. Hau nĩho wendo ndũngĩthererio nĩ njũĩ, koguo nĩ kũrĩ njũĩ ciendaga gũthereria wendo. Na nĩ kũrĩ wendo, kũrĩ wendo ũthereragio kona wendo ũcio nĩ wathire. Ndũrĩ ona nĩ igana maratũra barothi mangiuga niĩ nyũmba yakwa ndĩtũire wendo. Wendo nĩ wathire na ndũkariganĩrwo, wendo nĩ ũgwagwaga. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria wendo waingĩ nĩ ũkagĩa heho. Ririkana kanitha wa Efeso werirwo atĩa? Atĩ wendo ũrĩa mwene nĩguo wakĩambĩrĩria, wendo wa kĩambĩrĩria wathire kũ? Tondũ kwĩ wendo wa kĩambĩrĩria ũthiraga. Ũkona mũndũ ũyũ no amũtũraga hau, tũmwaragia wega mũno, nĩ mwaiguithanagia wega mũno, wendo ũcio wathire kũ? Arabu rĩu hena kaũndũ kangĩ ga bata ndĩrenda kũgweta. Na bado family ĩno nĩ yangenia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kwagire na issue na aciari, mamenyire nĩ wega aciari nĩ a bata mũno, no makĩona nĩ mendanĩte. Na mũthuri agweta kiugo gĩa bata mũno. Maandĩko maugĩte ũgatiga mũndũ agatiga ithe na nyina mathiĩ magĩe kĩ. Ta imagine kwagĩa thĩna. Ũũ ndaugire atĩ ambe athiĩ, ambe athiĩ, mambire gũthiĩ gũikara hamwe ona kwĩna thĩna. Nĩ igana ũmũthĩ mekaga ũguo. Tondũ nĩ tugaga nĩ kũrĩ mĩhaka, nĩ kũrĩ tugaga kũrĩ kanya ka Ngai, nĩ kũrĩ kanya ka in-laws aitũ, aciari aitũ. Tũngĩthiĩ ndirĩ haha, hena kanya ka mũciari wakwa. No mũciari wakwa ndagĩ control gwakwa. Hihi nĩ andaye no nga ndangĩnduĩra matua. No ta ũrĩa my mom rĩ, atangĩni force no ngũhikia. Kana njĩre we ĩka ũũ. Aha. Ena no andare, no nĩ nginya menya haha hena mĩhaka. Nĩ imagine mathiĩ maikara hamwe. Gwathuka kũrĩa magĩthiĩ maikara hamwe. Na ti andũ aingĩ, ti andũ aingĩ. Rĩu kũringana tũrĩ haha gacore ka Mika ũrĩa thĩinĩ wa Bibilia, etanagia na kwao. Handũ etwo mũtumia wa Daudi, etanagia atĩ nĩ mwarĩ wa baba wao, tondũ kwao kwĩna mbeca, tondũ kwao nĩ kwega. Ndetanagia na mũthuri wake, etanagia na baba wao na nĩ ahikire. So kuonania arĩ na kĩoho gĩa kũndũ kũrĩa. Na hau borothi na nĩ wega mũndũ wothe wahika ũkamenya atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ wega na no wahika, no ti gũtũraga kuo. Ti gũtũra, no wega at least wĩtĩkie nĩ ndoka na mũthuri na wĩna mũthuri hau ikara nake. Okorwo nĩ wenda arĩa marendwo rĩ, menya rĩu ngiuma gwitũ rĩ, nĩ ndauma sawa sawa, na nĩ ndauma gwitũ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ na nĩ nguga barothi, tũngĩhĩngĩcana na my wife, ndihũragĩra my mom thimũ. Tondũ ndĩna gĩtĩo gĩake, gũtikinyĩte ũguo. Nĩ twambe tũikare thĩ twaranĩrie. Tondũ mũthuri uga atĩrĩrĩ, ndamũhũra my mom rĩ, ngũtũra ndĩmũhũragĩra mũthenya. Twahĩngĩcana ũcio no gũthimwo ngamũhũrĩra. Kana hũrĩre my brother. Kana hũrĩre nini. Twahĩngĩcana nĩkĩ? Tũtiambe tũikare harĩa, tũgũthogothane, tũthogothane, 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 tũkĩaranagĩria. Ũguo nĩguo twathiĩ na mbere tũkĩmenyanaga, noguo nĩguo tũkũmenya kũhanda maũndũ ũrĩa marĩ. So barothi gũtirĩ ũndũ wa bata ta ũcio. Ta kũmenya twĩkĩre mĩhaka ĩrĩa itũ na mũndũ wa gatatũ thĩinĩ wa kĩhiko. Wow. Aya, tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Nĩtũthiĩte wega biũ na thengiũ mũno nĩ we ũratwĩrorera. Na tũgacokia ngatho tondũ ĩno nĩ program ĩkũruta andũ aingĩ. Kũrĩ andũ aingĩ megũcenjia meciria mao nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Kũrĩ athuri aingĩ mathikĩrĩria mũthuri ũyũ na nĩ mekwĩte kamũcemanio thutha wa tabarĩra ĩno. O tũgĩthiaga na mbere ngũririkanie Golden Dreams Land and Properties Limited no marathiĩ na mbere na gũkũrehera indo njega. Nĩ ũkũririkana Waira nĩtũratangathire phase 2 na phase 3 gũtigarĩte mburoti igĩrĩ igĩrĩ ũguo icio nĩ ta kweherera rĩu. Na mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria project ya Wanga ĩ njega mũno mũno makĩria na ĩtarĩ na goro tondũ ĩ thĩ wa kuma 170 gũcoka na thĩ. Project thaka mũno ĩrĩa kũrĩa Matu, kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Ũguo mũthenya wa Saturday ũkanyitanĩra na ithuĩ na Director Fred Kahũra kũrĩa kwa Golden Dreams Lands and Properties Limited tũkĩrugũria project njerũ ĩrĩa ĩtegũkorwo na goro na ĩrĩa ona title ciĩ tayari. So, tũcokererie mwana ũyũ ũngĩ. Rĩu mũbira wothe rĩ, ndĩrawikia kwĩ Wambũi tondũ nĩwe mwene ũhoro, nĩwe wĩrire mũthuri umagara, tũthiĩ handũ, ũguo nĩwe wĩna ũhoro wothe. Na rĩu tũgũkira ũguo nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, areciririe atĩa na ekwenda atĩa. Wambũi, rĩu we nĩwe wĩ kĩharo, tũhe ũhoro. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa Weria gaka. hĩndĩ ĩrĩa twakĩambĩrĩirie rĩu gũkĩaranĩria ũguo, rĩu kuma 2017. Nona ndĩrakĩona ndoka, nona rĩu no mũhaka tũikare tondũ nona ciana nĩ igimarire. Nĩ andũ agima. Na rĩu ndakĩmũthikĩrĩria rĩ, ndakĩrĩ na thĩna. Na rĩu nona ciana ici nĩ irakũria kĩũria. Ũyũ mũirĩtu nĩ arakũria kĩũria, mwanake nĩ arakũria kĩũria, rĩu ũkarigwo ũgwĩka atĩa? Ũgũcokia atĩa? Na tondũ niĩ tũtiahĩtanĩtie nake. Niĩ tũtiahĩtanĩtie. Aca. Kana mũhunjia he kaũndũ wathoma hau, no mũtigane nĩ ũndũ wa aciari, No, yeah. na ti inyuĩ enyewe. That's the point. Kwanza ngiuma kũu rĩ, nĩgetha rĩu Tuthiĩ tũgakombore batha-inĩ rwanjĩrire atĩrĩrĩ, twana twarĩ tũnini kau Njenga na Wanjikũ. Anjĩrire thiĩ ũgatue ciana Onyango na Otieno. Wow. Agĩcoka akĩũria mwarĩ wa Karaya nowe wĩ mwarĩ wa Karaya nowe wĩ Nyondo. Nona nĩguo rĩu oririe oragia rĩu ũyũ nĩgetha atũingate tondũ eciragia niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ ũyũ eke atĩa atigwo. Rĩu rĩrĩa onire nĩ akĩnyuma thutha rĩ, nĩguo atũtharithirie nyũmba, twĩrire tũtharie nyũmba. Nginya ng'ombe ndagũrĩte ĩgaciara ĩgatinio mũting'oe ũkaigwo thĩ. Nĩ ndonete maũndũ maingĩ mũno ngĩgatua itua. Kĩu kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ Kĩarĩ mũno. kĩgeranio, no niĩ ũyũ tũtirĩ twahĩtania. Wow. Aca, tũtiahĩtanĩtie nake. Rĩu harĩa ndaigua nĩ ndarakara nĩ kuona no aracoka kũndũ kũrĩa, na rĩu niĩ nona nĩ ndaimire kuo. Rĩu niĩ no kũrakara ndoire ngĩona ngĩoya twana twakwa ngĩthiĩ rĩu twarĩ o buroti. Twarĩ o buroti. No kaĩ ũririkane no kwao ĩ. Aca, rĩu rĩu nĩgetha ndĩmũtige rĩ, twarĩ buroti. Rĩu niĩ ndoire tũindo tũnini na twana twakwa ngĩkĩmũtiga kũu buroti. Nake kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka kwao. Mĩaka ĩyo yothe. Wow. Ndarĩ acoka. Rĩu onokorwo nĩ gũcoka nĩ hĩndĩ tũgũcoka. Wow. No ndarĩ acoka. Ta baruthi, tacokera hau rĩngĩ, cokera hau rĩngĩ baruthi. Ndarĩ acoka kwao mĩaka ĩyo yothe. Na niĩ ndĩratũrĩte ndĩtĩte ngoiga gũkũ itarereire ciana rĩ, ona niĩ ndigũco. No rĩu ndoka ndakorwo ũrĩa kũhana. Twakĩona o kũu nokuo tũgwĩka atĩa. Ũcio wendo ũrarĩ strong we. We, ai. Akĩrĩ mĩaka ya twendi kwĩhinyĩrĩria na wendo. Ti atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩrekire atĩ. Yeah. Aca, Rĩu no mũthuri kũrĩ. ũyũ rĩ, atakĩrĩ arũme aingĩ. Hi. Nĩguo kũhana. Mũhunjia mĩaka twendi rĩ. Ndĩreciria ũhoro ũcio baruthi. Ndĩreciria ũhoro ũcio baruthi. Atĩ gũgekwo hi. Ĩno icio nĩ tamu igĩrĩ, tamu cia tamu inya cia gĩthurano. Yes, imagine. Inya. He. Ndarĩ aka rĩngĩ kũu. Aca. Wow. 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 He, ehe. Rĩu twĩre ũkwenda atĩa kana ũrenda kũmwĩra atĩa? Kana ũrenda kũmũria atĩa? Twĩ haha tũkĩiguaga. Rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmũria rĩ, nĩ ma nĩ tũkĩarĩtie na nĩ tũgũikarania. No nona haha ndĩ na twana tũigana. Rĩu anjĩre. Kana ciana ici nĩ hegũkorwo hena Kĩnyite gaka. different. Kana nĩ hegũkorwo hena different tondũ ta rĩu rĩ, okorwo nĩ ta gaka ndoire rĩ, ndingĩgate. Ta reke twambe tũtigane na ha ciana, tũcoke tũke ho. Tondũ wa mbere nĩ inyuĩ gũikarania. That is Nĩ ithuĩ number one. nĩguo. Rĩu rĩ, hatanoka ciana rĩ, nĩ wambĩte kũmenya kana no ende mũcokanwo na mũikaranie. Rĩu mau mothe nĩ twarĩtie. Okay. Mau mothe nĩ twarĩtie na tũkarĩkia. Ũguo e okay. Ake ayugire, ayugire. Wow. Ngwĩciria hau. Haha nĩ hega Mũria baruthi. rĩngĩ, mũria Haha nĩ rĩngĩ. hega baruthi. Mũria rĩngĩ, Haha nĩ onokorwo nĩ hega. mwarĩtia. Haha nĩ hega. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre kana wĩ okay, tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre kana atĩa. Ugĩre mbere ya pastor na baruthi. Na he mũndũ oiga atĩrĩ, atĩ siku hizi mnaachana 1 week unapata replacement. Rĩu 1 week kana 1 day? Tiga ũguo, mũtumia akinyaga gĩcagi erĩtwo, na tũrona ta kwĩna mũndũ ũranĩka nguo. Mama kare kũigua mĩaka 20. Ngĩrĩ na case ndĩrathakana rĩ baruthi. Tondũ ndĩna case Tuesday. Mũthuri tũrarĩ nake, anehete mũtumia ũngĩ. Matiganĩte na wake, nĩ ahikirie ũngĩ. Rĩu rĩu ndĩramũragia atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa ũngĩ nĩ watigire nake biũ. Ĩ, ndĩna ũyũ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ aracokire. Rĩu nĩ erĩ. Ũyũ nĩyo case ĩrĩa twacobaga Tuesday. Rĩu ũyũ nĩ arateng'erire, aracerera athenya mũtumia ũngĩ. Nake ũrĩa matiganĩte aracoka. Rĩu nĩ igana? Erĩ. Tondũ nĩ ũru mũno, rĩngĩ twanjĩrĩrie ũndũ ta ũcio rĩngĩ, ningĩ hoke rĩ, hoke gĩthĩna kĩngĩ. Rĩu niĩ hau ndingĩenda tondũ nĩwona okorwo nĩ mũtũrĩre nĩ ngĩmenyerete gwĩka atĩa, kũhacwo. Rĩu we aige kana nĩ agĩtuĩte itua. Niĩ hakwa ndirĩ na thĩna. We nĩ ũtuĩte itua? Niĩ nĩ nduĩte itua, niĩ ndirĩ na thĩna. Okay. Na nĩ itua rĩrĩkũ? No wega amenye. Ĩni, no wega uge nĩ nduĩte itua rĩu. Ĩni rĩa mũtũrĩre ũrĩa twambĩtie o harĩa kĩambĩrĩria rĩ, gũthiĩ na mbere. Okay. Haya, baba. Tũgĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ ndorio kĩũria kĩega na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ anjũria kana nĩ nduĩte itua. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wothe ndaheana rĩ, Na ngwĩciria nĩ ataũkwo tiga niĩ nĩ njaragia na ihenya. Okorwo ndituĩte itua rĩ, nĩ angĩonete maciaro marĩa angĩrũgamĩtie. Akĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndatuĩte itua. Ũnyitĩre gaka. Mũndũ ũyũ ndatuĩte itua. Tondũ action speak louder more than once. Rĩu koguo rĩ, ingĩokorwo ndituĩte itua rĩ, ndingĩgũrire ngũcori ĩno nĩ ũndũ wa heho. Ndũkahũrwo nĩ heho ũgĩũka. Njĩkire tũke tũrũgame harĩa twarũgamĩrĩra tũkĩũria bara tondũ nake ndoĩ. Tũke njikare thĩ haha ng'ande ngaikara ngĩkaga ũũ. Okorwo nĩ nduĩte itua. No itua rĩrĩ rĩ, nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ. Na rĩu ũroiga ndũra smile. Nĩguo haigaga atĩ, no njugire ndaiga atĩrĩrĩ. Niĩ ngoro yakwa. Tondũ he mũgĩkũyũ aririe akiuga atĩrĩrĩ, ngoro nĩ gatitũ. Gathuthuragio nowe mwene ko. Rĩu ngoro yake ĩtuĩte itua rĩ, nĩwe angĩthuthuria ngoro yake. Na niĩ ngoro yakwa ĩgatitũ ndĩmĩthuthurie, ndĩmĩrehaga metha-inĩ. Nĩguo ndĩraigire atĩ, nĩguo ngire kiuga arĩa guothe njarĩtie ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkuma tũthiĩ. No nĩ tũgũka tũikare. Ngĩcokia kĩũria gĩa kerĩ, ciana nĩ ngerenwa. He ciana iria ndaheirwo igĩrĩ, iria twaciarire thĩinĩ wa ũhiki, baba kũbabanua. Na nĩ acoka nĩ ũndũ wa kũrakara, agĩa mwana ũngĩ, ũrĩa tuire baba wao. Na he mwana adapt. Niĩ tũkĩaria nake haha rĩ, mwana ũrĩa wa gatatũ aciarwo, nja ya kĩhiko rĩ, aciaragwo na mbũri, acoke gwĩ ciana iria ingĩ. Korwo ndirate thaa. Nake mwana wa adaptwo rĩ, amenye nĩ kũrĩ andũ a mbarĩ ciao. Kwĩna ciana nyingĩ iria adaptĩtwo. Amenye nĩ arĩ mbarĩ ciao, na nĩ arĩ andũ ao. Tũkĩaria ũguo tũraria. Rĩu tũraria nake rĩ, ndingĩrega kuoya icungwa nyanyũrĩre macari ũcio adaptire ũyũ haha. No he ũndũ ũmwe tu ndĩmwĩraga na mĩhehu. No kinya tũmenye mamu wao nĩ amagĩtiganire na baba wao, na nĩ makĩoya kana ge kanini. No thĩinĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ mbarĩ ciao. Na ũngĩmenya mũndũ nĩ arĩ mbarĩ ciao rĩ, njũre gwitũ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ngue. Nĩ wona maita maingĩ ndithikagwo nĩ thirikari. Thikagwo nĩ mbarĩ citũ. Kũmenya nĩ wamenya twa gũkũ nĩ kwa mbarĩ ciao rĩ. Na gũkũ nĩ gũkũ rĩ, mwana ũcio rĩu ciana icio nĩ iraruire. Mwana arua athia stage ĩyo ĩngĩ. Na nĩ ciana igĩrĩ cia ihĩĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna wa ngoro, ona ta rĩu ũraigire atĩ tũkĩaria nake. Agũkinyia tũcio etagwo Macharia form 4. Akinyia Macharia form 4 rĩ, ĩndaheo kinya kosi. Nĩgetha nĩ twamenya mama wao, aguka wao, yani ndĩra ciao, yani ndĩra ciao. Marĩkia kũmenya ndĩra ciao rĩ, mwana ũcio ona mahinga cukuru rĩ, tuoe ciana tũthiĩ twambe tũmenye ũyũ nĩwe baba wao. Ndiũĩ kana ndĩrahĩtia. Aikaraga ũũ, amenye nake ũyũ nĩ mwana ũrĩa wateirwo nĩ mũka. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩraiga? Amenye nĩ mwana ũrĩa wateirwo nĩ mũka rĩ, ti kuga mwana ũcio ndagũthoma. Niĩ ona ngĩnjĩtia karamu nĩ ngũmũne. Kĩagĩrĩire na rĩu. Tondũ ti nĩ mũndũ aikagia application aciarwo kũrĩa. No he ũndũ ũngĩ twendaga gũtheria. Lifespan. Mwana nĩko maigaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũciare nĩ mũndũ wa nja rĩ, thikũ ciake ikoragwo ci nyinyi na nĩ ngere. Nyinyi na nĩ ngere. Koguo ndingĩenda hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩthiĩ rĩ, mũndũ nĩ athiaga. Ngore rĩu ciana ici nĩ cianjia gũkorite. Ũndũ ũyũ ũthondekagwo tene, hĩndĩ ĩyo wĩna hinya. Warĩkia gũthondekwo tene na hinya rĩ, niĩ ndĩ mwanĩki rĩ, ngamenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ũrĩa Macharia rĩ, aigwo kũ? Nĩ arĩ andũ ao, ũcio nĩ mũndũ wa mbere. Nĩ arĩ andũ ao. Andũ ao rĩ, marega gũtikia na nĩkĩ? Tondũ kana karome kuma ge kanini mĩaka ĩyo rĩ, karĩa gakahumbwo rĩ. Na kana gaka twathire gwa process nyingĩ nĩgetha akĩadapt mwana ũngĩ rĩ, amũadaptire through wendo na tha cia Ngai. No no kinya rĩrĩ, ona kwĩna tha cia Ngai rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ndũgangĩrwo kinya rĩngĩ buti inya. Ũcio ũngĩ rĩ, he ũngĩ arũgaga kuma buti inyanya. Tondũ mĩrũgĩre ya ngĩrwo nĩ different. No ciothe no No ngĩrwa. ngĩrwa. Nĩ ũndũ wa well-being ya mũtũrĩre wĩna thayũ na kĩrĩ, nĩ wamba warehe mwana ũyũ amenya andũ ao, ona tũtirĩ na thĩna na ũguo. Ona rĩ maracoka cukuru ndirĩ na thĩna. Ona ngĩra kabenjũ ndĩ na ciringi kĩo magũrĩre ũyũ haha. Nĩ aigana mangĩruta muthuri kwanja especially mũndũrũme agũrĩre mwana atabathĩte. Nĩ haritũ. Ti aingĩ. Nĩ aigana? Ti aingĩ. Rĩu rĩ kwa njĩra ĩyo rĩ ũhoro ũkoniĩ mwana ũyũ atuĩtwo baba etikuo ngũrutĩte mũtumia ũyũ. Ũgĩkũyũ nĩ aciaragwo na mbũri. Nĩ aciaragwo. Aciarwo na mbũri rĩ rĩngĩ ndĩ na ikinya rĩmwe ndirĩ na mũgũnda niĩ. Ikinya kĩ? Mwana ũcio aciarwo na mbũri rĩ atuĩkaga wa family ĩyo ko ndigate thaha. Ũguo nĩguo kũrĩ okorwo ndirathe. Agatuĩka wa family kĩ? Ingĩhe Njega handũ hanini agwaka kanyũmba ga ikinya rĩmwe tu rĩ onake nĩ ngũmũhe. Tondũ rĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ marakara arakari na nĩkĩo aciarwo na mbũri atonyio thĩinĩ wa family ĩrĩkũ? Ĩyo. Iyo kana ndamenya ndĩraiga. Rĩu niĩ ndikoragwo na thĩna na ũcio. Ona ũngĩ ndirĩ na thĩna nake. Ũyũ ũngĩ harĩa harĩ nĩ rĩrĩ family ciao na ndaregete ũyũ. Twambe mamenye tuone ũyũ nĩwe guka wao ũyũ nĩwe tata wao o ũrĩa hana ũyũ nao nĩ anyu. Rĩu gĩkĩ gĩgĩ bacici rĩ tondũ indo ciothe nĩ cia Jehova Ngai. Bacici ici ingĩ rĩ ũyũ ndakaheo nĩ andũ acio akaheo nĩ ũtungata tondũ wona mawĩra matũrutaga mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Rĩu koguo niĩ ũguo kũgwa atĩ kĩrĩ ndĩ devoted gũikara nake nĩyo ndakaraga hanini ngaruta mĩkiha ũthiũ ngacoka ĩgathera. Ũkaririkana maandĩko. Ngarĩo nĩ maandĩko ũyũ haha ngahorera ũguo nyũmbĩtwo ti gũthoma kũmbwo ũguo nĩguo tondũ niĩ ndikwĩkana ti arũme aingĩ ngoragwo na kĩũndũ na rĩu ningĩ nĩwona kĩronda ũngĩrwara kĩronda rĩ kĩhone rĩ tiga gwĩciragia nĩ warwarĩte kĩronda. Wĩciragie mũndũ ũtarĩ warwara kĩronda okorwo nĩ ũkwenda gũkinyũkia. Nĩ twehirie. Nĩ ehĩtie nĩ njĩhĩtie. Hatirĩ mũraika. Nĩ njĩhĩtie. No mehia he mehia twĩtaga motũrĩka. Tũtikarĩte o nake ona nĩ mũtunguhaga ngakunya. Ũcio ti ũtũrĩka twaria ma. Ũcio nĩ ũtũrĩka. Tondũ ndiagĩrĩirwo kũmũkunya njagĩrĩirwo kũmwĩra aca nĩ ũraigua heho. Humbĩra mwĩrĩ haha ndigathiĩ thibitarĩ. No ti gũkunya. Humbĩra mwĩrĩ haha ndũgathiĩ thibitarĩ. Aca nguo itinahũrwo nyingĩ. Aca nĩ ngũkũ ngũheaga irio. Niĩ ndigũkĩhũra nguo nĩgetha ngũkenie. No nĩ ũkũhũra. Ndathiĩ. Mũndũ ũcio nĩendete mũndũ. Aca iria nĩndona rĩgĩtherũka haha. Na ngũikarĩte harĩa no nĩngwĩkaga mawĩra makwa. Niĩ ngũreka iria rĩitĩke. Njĩtie cai heo na roho safi no ndikũmũnegenia. Mũndũ ũcio nĩendete mũndũ. Nĩma. Rĩu nĩ Nĩma. hana ũguo. Nĩma. Pastor. Waigua ho? No nĩ arĩkĩria barũthi. Wow. Barũthi he kĩndũ kĩrangenia. Na nĩ ngwenda tu barũthi njĩtĩkĩre tu ndagĩka ĩmwe. Thĩinĩ wa tũthomera tu James James. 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 Na hena andũ aingĩ mũno marahũrĩra. Mwĩtĩkĩrie tu twambe tũrĩkie tabarĩra ĩno nĩ ngũcoka ndĩmũcarie baadaye. Ya bata mũno kwanja. Ya bata mũno. Na nĩ njiguagĩra tha andũ arĩa mahũragĩra na kandi. Tondũ rĩu ũkũhũrwo na kandi ona ngorwo nyuma live ndingĩhota gũ call back. So maita maingĩ ũhũrĩre na WhatsApp call nĩ njokaga back. No rĩu kandi ingĩkorwo ta rĩu ndũramenya ndĩ live ndingĩhota gũ call back. Ndũ he mũndũ ũhũririe akahũra akahũra akahũra. Rĩu rĩ atĩ tũrore James. James gatuko ũhoro wa mũthĩ anga we nĩ mwega we. Ũhoro wa mũthĩ niĩ rĩ Nĩwagĩra. Ũmũthĩ we tũtirĩ tũkorwo na cũĩ ũguo we. Nĩ njega cũĩ no. Nĩwagĩra. Ona ndĩrakĩona andũ haha ũrĩa marauga we. James. James nĩwe Jakubu. Nĩ Jakubu na Gĩkũyũ nĩ Jakubu na Gĩkũyũ. Alright. Jakubu cigana? 3:17. 3:17. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Atĩ no ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru. Ũũgĩ ũrĩa umaga na igũrũ o mbere nĩ mũtheru. Ehe. Ningĩ nĩ wendete thayũ. Nĩ wendete thayũ. Na Na bũrũri ũtanathoma hau nĩke njuge atĩrĩrĩ. He handũ tũkĩaria thĩinĩ wa cio tugaga thĩinĩ wa thimo 24 verse 1 to 3 harĩa tũbĩcaga maũndũ maitũ mothe. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ nyũmba rĩ ĩrũgamagio nĩ kĩ? Kĩrĩa gĩkĩakaga nyũmba nĩ ũũgĩ. So gũtirĩ nyũmba ona ũkorwo wĩ mũhoi na ndũrĩ ũũgĩ. Ndĩngĩakĩka. Tondũ he handũ to mahoya tu, he handũ habatara ũgĩ. Na me he mũndũ mũhoi mũhoi no ndarĩ ũgĩ. So maandĩko maugĩte kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ ũgĩ. Maandĩko maugĩte kĩrĩa kĩmĩrũgamagia nĩ ũmenyo. Kĩrĩa kĩmĩiyũragia indo rĩ, in fact yugĩte kĩrĩa kĩmĩtũmaga ĩhandĩke rĩ nĩ understanding. Kĩrĩa kĩmĩiyũragia indo rĩ nĩ knowledge. Ĩyo nĩ thimo. So na maandĩko matarĩ hamwe kuga atĩrĩrĩ, ũgĩ ũyũ ũraka nyũmba rĩ nĩ ũgĩ ũrĩkũ? Ta coka rĩngĩ hau tuone ũgĩ ũcio barũthi. Tuone mũndũ wothe wĩna ũgĩ nginya ũratũthikĩrĩria rĩ, maandĩko marauga ũgĩ wa gwaka nyũmba nĩ ũrĩkũ? Atĩ no ũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru. Nĩ mũtheru. Ningĩ nĩ wendete thayũ. No ndirikana ona barũthi, mũndũ wothe hingo ciothe thĩinĩ wa kĩhiko na ũrenda gwaka nyũmba yaku na kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ ũgĩ, maandĩko mauga nĩ kĩ? Nĩ kwenda thayũ. Aya nĩ thayũ mendete. Tondũ korwo matiendete thayũ matingĩrĩ haha. Na wĩtĩkĩre mendete thayũ rĩ, mũtũrĩre wao maraũruta mateithie andũ haha. Barũthi ndĩna makũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna andũ mathikĩrĩria haha rũgano rũrũ megwethana. Kwĩna andũ megwethana, megũgetha ũgĩ ũgĩethaga thayũ. Ũkũmona o haha. Ĩni. That's the point. Ici ũririkane harĩa hena kũrĩa mokĩrĩrwo kwĩrwo ciugo nyingĩ, ng'ombe yatinio mũting'oe. Ng'ombe thakame na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na tugaga barũthi ta gũitwo thakame thĩinĩ wa kĩhiko. No no aya matinio mũting'oe matinĩrio ng'ombe yao, matharĩrio nyũmba. No bado marũgama me hamwe. Thayũ. Tondũ mana hau angĩ barũthi rũga atĩa? Aya. Ngiuga atĩrĩrĩ. Na nĩ ũcayanagĩra. Tikana ũraigua. Nĩ ũcayanagĩra. Nĩ kũhe kĩndũ kĩangĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ena ngoro nginya kwenda gũteithia ciana ingĩ. Agĩthiĩ kũoya kana kangĩ. Kana kũu gatigana irio na ndakena tondũ he mũthuri aria ciugo cia hinya, cia hinya. Kana gaka. Nona na na athiĩ na mbere gũkũmenyerera. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũiguanagĩra, nĩ ũcayanagĩra. So na nĩ wega okorwo nĩ wendete mũndũ, nĩ ũbatiĩ ũmũcaĩre. Ĩ ũrĩa ndĩramwĩka rĩ, no ũmũnine. Ũrĩa ndĩreka mũndũ ũyũ rĩ, ũgũkinyia ha mũtũrĩre wake. Tondũ ũgĩ nĩ ũcayanagĩra. Koguo angĩkorwo barũthi ndĩna ũgĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa, nĩ ngũcaĩra mũtumia wakwa. Nake mũtumia rĩ, nĩ ekũnjaĩra. Hau agĩrĩirwo atĩa barũthi? Na nĩ wĩnyihagia. Nĩ wĩnyihagia. Wĩnyihagia. Ndikanaigua barũthi, nĩ wĩnyihagia. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kĩhiko-inĩ ta kwĩnyihanĩria. Ta rĩu akĩrĩ kwĩnyihanĩria. Mũthuri angĩũkire ũgĩa cania ũũ, mĩaka kĩbaũ. Njũĩ kũu ũraikaraga atĩa? Ona niĩ gũkũ nake mũtumia ũngĩ, ona niĩ njũĩ ũraikaraga atĩa gũkũ. No nĩ menyihanĩirie, nĩkĩo me haha. Tondũ mũndũ wĩna ũgĩ nĩ enyihagĩra ũcio ũngĩ. Ti kwĩyambararia, nĩ enyihagĩria ũcio ũngĩ. Na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na maciaro mega. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na maciaro mega. Ũiyũrĩtwo nĩ tha na maciaro mega. Ĩhi barũthi andũ arĩa maratũrorera haha, we nĩ ũiguagĩra mũndũ waku tha. Na toro ũguo nĩ ũraciara maciaro macio mega maronekana. Arabu ĩkarekeria kuga atĩa? Ĩkarekeria kuga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũthutũkanagia na ndũrĩ ũhinga. Ningĩ ndũthutũkanagia. Nĩguo mũthuri ũrauga, ndũthutũkanagia nĩkĩ? Angĩkiuga niĩ ciana ici ici rĩ. Ĩ barũthi, ndũnjũrie. Ĩno mĩaka ici ihiko ithũkaga nĩkĩ? Mwana nĩ atumia na ũmũthĩ. Yes, gĩko nĩ tugaga atĩ ndũngĩenda ng'ombe no ũthũre kamũkwa. No ũmũthĩ nĩ he mũtumia tũraragia nake. Aranjĩra matiganire na mũthuri wake nĩ tondũ ahikire na mwana. Mwana ũrĩa ahikire nake nĩwe watũmire matigane. Ũgĩkora nĩ mareka atĩa? Nĩkĩ? Nĩ gĩthutũkanio. No mũndũ wĩna ũgĩ ndathutũkanagia. Mwana ũcio ũĩ na kĩ? Kana mwana ũcio nĩwe ũkarehe kĩrathimo kũndũ kũu? Mwana ũcio ũĩ na kĩ? Kana nĩwe ũkahũthĩka arehe ũcenjeku mũnene mũno. Tugaga haha tũgathoma maandĩko maugĩte ciana rĩ ihũranagĩra andũ mbara gĩti-inĩ. Ũĩ na kana ũcio nĩwe ũgagũtwaranĩria mbara. Ũĩ na kana ũcio nĩwe ũgatuĩka gavana akũrute. Harĩa tugaga nĩ atũma mbei yume mũciĩ. Nĩkĩ mwana ũcio nĩ athũra? Ũmũthĩ kwĩna ihiko ithũragwo. Ana gũkĩrĩ airĩtu haha mareita. Nĩ tondũ nona nĩ agĩa ciana. Akona rĩu ndĩna mwana ndikahika. Nĩ mahikaga nginya mena ciana makarũgama. Tondũ Ngai nĩaingagĩra gatagatĩ. Arabu ũkarekeria hau atĩa barũthi? Na ndũrĩ ũhinga. Na ndũrĩ ũhinga. That's the thing. Ndũrĩ ũhinga. Mũndũ wothe wĩna ũgĩ nĩgetha ake mũciĩ ũgĩ ũcio ndũrĩ ũhinga. Nĩ ũrĩ kumerania ngoro. Nĩ ũrĩ kumerania ngoro. Arabu areka atĩa barũthi? Ĩkarĩkia atĩrĩrĩ haha. Yes, tũrĩkie hau. Nao ateithũrani arĩa mahandaga thayũ rĩ, magethaga maciaro mothe. Ateithũrani nĩho hau barũthi. Cokera rĩngĩ hau. Nao ateithũrani arĩa mahandaga thayũ. Arĩa mahandaga thayũ. Magethaga maciaro mothingu. Hingo ciothe wahanda thayũ, nĩ kũrĩ maciaro monekanaga. Aya nĩ marahanda thayũ, nĩ thayũ tũrahanda barũthi. Nĩ kũrĩ maciaro ma kũhanda thayũ monekaga nĩ tondũ wahanda thayũ. Na arĩ korwo ũratũrorera wahanda thayũ. Thĩinĩ wa mũciĩ ũhande thayũ, thĩinĩ wa ngwatanĩro ũhande thayũ, kũrĩa kũhandagwo thayũ nĩ kũrĩ maciaro monekanaga. We. 2018 nĩ ndarwarire Saudi. Ndanyita kĩgira. Ndarwarire Saudi. Ngĩ paralyze. Nĩ ndakwĩire rũgano rũu. Kuma haha ngĩ paralyze. Ndiaigua ona ingĩathecirwo na toothpick. Na ngĩkoma thibitarĩ na ngĩkwo operation ya spinal cord. Ona ndagĩtarĩ matieciragia nĩ ngathiĩ na magũrũ rĩngĩ tondũ ndamoria manjĩraga matirĩ 100% kana nĩ ngathiĩ na magũrũ. No niĩ ihoya rĩrĩa ndarũgamagia ndarũgamagia nĩ tondũ wa kana gaka. Tondũ ndonaga rĩu ona ingĩkua gaka gakwa ndũĩ no gegũthiĩ na mbere na kũrerwo nĩ bamĩrĩ itũ. No rĩu gaka rĩ gegũthiĩ no gathire rĩngĩ gagatuĩke ga street boy. No ũtukũ ũmwe ngĩhoya ndĩ thibitarĩ rĩ, niĩ ndaiguire magũrũ makwa indo cianjĩrĩria gũthiĩ ũguo. Na ũrĩa wandarĩtie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndaigua magũrũ makwa ta maracoka hinya. Tondũ niĩ ona ndaigua mwĩrĩ wakwa ũkinyĩte haha. Rĩu ngĩambĩrĩria kũigua indo cirathiĩ. Mũthenya ũngĩ ngĩra ndagĩtarĩ ngĩmwĩra, niĩ nĩ nguma, akĩnjĩra ndũngĩhota kuma. Ngĩmwĩra nĩ nguma, akĩnjĩra ndũngĩhota kuma. Nĩguo aigire ndeherwo kanyamũ gaka ga gũthiĩ na njũkĩrio. Arũgamire hau akĩmaka. Ndakinyire makinya 5 na ndietwaraga ngĩthiĩ kũu ndatwarĩtwo na wheelchair na ngĩcoka gĩtanda-inĩ. Rĩu nĩguo ona nderaga mami witũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩwe hihi watũmire njoke muoyo. Kana hihi ngĩage gũcuka Kenya ndĩ wheelchair-inĩ. Yeah. Na rĩmwe nĩ wega gwĩkaga kaũndũ nĩgetha ũcio rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa ndaririkanagia Ngai. Wow, ona he mũini wa rwĩmbo rwĩrĩga kuga atĩ ndingĩaga kaũndũ kamwe tu kangĩtũma wĩricũkwo. Nĩguo. Pastor. Yes. Wakĩigua ũhoro. Niĩ ndaigua ũhoro. Yes. Ũkũrĩkĩrĩria uge atĩa? Niĩ barothi rĩ. Nguga kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie. Gũtikagĩa mũndũ gũtigithũkania. Yes. Aya nĩ Ngai wanyitithanirie. Na ko ti Ngai wanyitithanirie. Onao matingĩ na wendo ũcio wa gũcokanwo. No ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magĩe na ũndũ ũcio wa kwenda gũcokanwo nĩ Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩangenia. Nĩ tondũ onokorwo na bũrũri kengwĩtie ũũ, Kenya ngwĩtie ũũ nĩ tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Andũ arĩa mendanĩte mũtigetĩkĩre gũtigithũkanio nĩ andũ angĩ. Tondũ aya rĩ nĩ mendanĩte na na twarie ma nĩ mendanĩte. No thĩna wokĩire ha harĩa kuma harĩa mũciĩ. Na ona gwoka gĩthĩna kĩrĩa mũciĩ rĩ omo makĩremain kĩrĩa ona harĩa gwoka atĩ nĩ kwagĩa kahinda atĩ nĩ marakarania no nĩ arakara no nĩ arakara no nĩ atuma tu make na nĩ matigana rĩ. Haha nĩho ndĩrenda kũgwĩta. Mwana nĩ ahũthĩka mũno. No wega no wega no wega. Neno ũtiri ũguo harĩa kĩambĩrĩria na ndakuoti ndakururĩra. Na nĩ ndĩ mũgwe ciana citithikagĩrĩria cihũrithanagia aciari mũno. Mwana ũyũ ndanahũthĩka kũhũthĩrwo nĩ aciari amacokanĩrĩria. Nĩ araria na baba wao na mamu wao. But he point ngwenda kũgwĩta. Mũciari no akorwo mũũru no mũciari nĩ mũciari. Kĩnjũkĩre rĩngĩ hau barũthi. Mũciari no akorwo mũũru no mũciari no mũciari. No mũciari. No mũciari. Na na hĩndĩ ĩmwe Ngai anjĩrire ona ũngĩkahĩtĩria nĩ iyo mamu ndũkanage kũmwarĩria. Niĩ mwenyewe Ngai akĩnjĩra ona ũngĩkahĩtĩria nĩ iyo mamu ndũkanage kũmwarĩria. Tondũ sometimes rĩ mũciari onake nĩ mũndũ. Na no one nĩ akũrakaria. No ũmũthĩ ingiuga ndarekerera mũciari tondũ he kesi ndacobaga ya mũthuri ũmwe mahĩtanirie na mũciari wake akiuga ndakamwarĩria na akiuga ndagathiĩ kũu rĩngĩ na agĩtiga na agĩthiĩ na agĩthiĩ na agĩthiĩ na ndacoke kũndũ kũu. Ĩno menya mwana ũrĩa aciarire amũtua kũu mwana ũcio anjirie kũmũhũraga na kwenda kũmũtemanga. Hĩndĩ ĩrĩa mokire tũikare thĩ twarie twanjia kwaria in fact Ngai anjĩrire mwana ũyũ ndarĩ na thĩna. Thĩna ũyũ wothe umĩte handũ haha nĩ rĩtwa rĩake rĩramũrĩa. In fact rĩrĩa mũtumia ũcio thiĩ ũrĩa mũthiru waku athiĩ gwĩ baba wa mũherere amũrathime rĩtwa rĩrĩ rĩrathimwo nĩ guka kana rĩu nĩ guka wa mwana rĩarathimwo rĩ thĩna ũcio nĩgetha ũthire. Hakĩnjĩra mũthuri wakwa ndangĩtĩkĩra. Ngĩmwĩra nĩ tũkũhoya haha na nĩ egwĩtĩkĩra. Ĩno menya hĩndĩ ya gwathire ũguo athiĩ ahoya mũhera mwana ũyũ anyua bangi nĩ gũtigatigire kũnyua bangi. Mwana ũyũ ahũra kĩ tondũ rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩamũhũraga nĩkĩ nĩ tondũ already nĩ mahĩtanĩtie na kĩ. He ũndũ tugaga ona angĩkorwo mũciari nĩ mũũru no mũciari ona korwo nĩ akũmenete we ndũbatiĩ kũmũmena nĩkĩ nĩgetha nake Ngai agĩbara rĩ Ngai atuaga cira na kĩhoto. Ũngĩkorwo ndũrĩ mũciari nawe ũmwĩke ũrehandĩra kĩũndũ kĩu chain ĩyo gũtũra yumaga andũ thutha. Barothi nĩkũrikana ndĩrakũria mũthenya ũngĩ mũthuri ũngĩ njũĩ wana kũu gwitũ atemire baba wa na rũhiũ atema baba wa na rũhiũ kũgũrũ Nake aratemwo na rũhiũ kũgũrũ, nake ũmũteme na rũhiũ kũgũrũ, nake aratemwo. Kau nĩ gacĩni ge kwao. Tondũ matemanĩte gacĩni kau karathiĩ na mbere magĩkaga atĩa. Na handũ ha gũtwara gacĩni kau rĩ, na ningaga kwarĩrio nĩ ciana ciakwa rĩ, ndũreke ũndũ ũyũ. Menye, nĩ ndamenya mũciari wakwa ũrĩa hana, tuikare nake na ũgĩ, he handũ itegũkĩra, no ndikũmũthũra, no no ngũmwarĩria. Wow. Wow, wow, wow. So, niĩ ngũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ. Yes. Of course nĩ njũĩ gũkĩrĩ process Yes, yes, ya hĩndĩ ĩrĩa andũ gwatuĩka nĩ magĩcokanwo na andũ nĩ marekanĩra na metĩkĩra gũikarania rĩngĩ. Na nĩ njũĩ o enyewe nĩ moĩ the process, na ngwĩciria ũguo wona twarĩkia haha rĩ, of course off air na kĩ nĩ discuss maũndũ maigana ũna, na nĩ njũĩ still your wife, tondũ nĩ mũtarani na angĩaga kiugo angĩmera onokorwo ndarĩ haha rĩ, nĩ tũkũ make sure nĩ amarĩrio onokorwo nĩ na thimũ, tondũ harĩ kiugo angĩaria na kĩhote gũteithĩrĩria thĩinĩ wa process ya gũtuĩka atĩ rĩu nĩ magĩcokanwo. Ona bũrũri he ũndũ wa gwĩta, arabu nona tugaga family kwanario mĩario. Mĩario nĩ batiĩ kahoria gakanjũ. Mĩario nĩ ĩ hinya mũno. For example, no njuge mũciari nĩ arithie mwario. Na mwario ũngĩario rĩ, no ngorwo ona ndihĩtĩtie. Ta rĩu kwario mwario fulani na rĩu we kĩ kũgwetwo kĩmwario kĩhana oro ũguo. No mũciari oke na uge nĩ amũrathima. Mwario ũrĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, angĩkorwo ndwakanjirwo ũtũraga ũrũraga rĩera-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kona kanya no ũkamũhinyĩrĩria rĩngĩ. So koguo nĩkĩo tugaga mĩario yothe mũgarũ yanagwetwo nĩ ĩbatiĩ gũkanjwo ĩreganwo nayo. Tondũ ĩngĩ ya kũreganwo no ĩhinyĩrĩrie andũ acio rĩngĩ. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, kwana gwetwo mũciari, mũgambo nĩ mũndũ wĩna authority, kana nĩ mwarimũ, kana nĩ mũhunjia, kana nĩ mũciari, mũndũ wĩna authority, mũgambo mũgarũ, mũgambo ũtaringanĩte na ũrĩa Bible yugĩte. Bible yugĩte ũrũraga rĩera-inĩ ũguo. No wage gũkũnyita hĩndĩ ĩyo, no ũngĩgakinya kahinda ũhe kanya, ũrĩa maandĩko maugĩte tũheaga Caitani kanya, ũhe kanya, ũgakora mũgambo ũrĩa nĩ wa kũhinyĩrĩria. Nĩkĩo tugaga atĩrĩ, angĩkorwo he mwario warĩtio rĩ, ona angĩkorwo ndũhikanĩtie rĩ, na nĩũrenda kũhikania rĩ, reke mwario ũcio ũkanjwo. Tondũ ũngĩaga gũkanjwo rĩ, no ũkore kĩũndũ kĩrĩa kiuma andũ thutha. Nĩkĩo ũrakora andũ makĩrĩo nĩ mĩario ya nario. For example, barũthi ũkĩrwo ndũkanahikie ng'ania. Nĩguo nĩ mwario wario, ndũkanahikie ng'ania. Na ũkamũhikia, ũka-assume mwario ũrĩa, no mũtũre mũrũaga nĩ tondũ wa mwario ũrĩa. No angĩkorwo nĩ gwathire tu ũkĩoneka ndungata ya Ngai, gũkĩga gũtiuga nĩ kwakanjwo mwario ũrĩa, nĩ kwaregana na mwario ũrĩa warĩtio kinyume na kĩhiko gĩaku. Ta rĩu toguo merĩtwo, inyuĩ we tarĩo icio ũrona, hena ingĩ iria twagwĩtira Bibilia-inĩ, Ngai endete andũ mekenie nacio. Ame nĩguo maandĩko maugĩte. Na rĩu nĩguo Twacigwetire last time. Twagwetire last time, by the way. Rĩu gĩcoke gĩke atĩa? Rĩu nĩ kwario mwario. Rĩu mwario ũrĩa ndũkuona no ũthiĩ ũgĩkario wekenia kĩrĩa ũkore ningĩ gĩkĩrio atĩ kĩũndũ kĩrĩa. Nĩkĩo tũkanjaga mĩario yothe ya nario. That's one thing. Arabu tũkona atĩrĩrĩ, gapateni gaka tũgagakanja, gatikanakore ciana citũ. Ĩta nĩkĩo ũkoraga atĩ niĩ baba nĩ atiganire na kĩrĩa magacoka magĩcokanwo. Ona niĩ ndĩrambire gũtigana nake tũracokanwo. Akorwo nĩ hoka gapateni karĩa, nĩ tũkanjaga gapateni karĩa gatigecokere thĩinĩ wa kĩhiko. Kana ciana cianyu rĩ, kĩũndũ kĩu gĩtikanecokere, na ũndũ ũcio ũgathira. Okay. Na ngwĩciria hau nĩ, of course nĩ tũgũkĩhoya haha. No nĩ tũgũkĩaria na mũthuri ti Mwanĩki mena Wambui nĩgetha mangĩhota ona macere kanitha-inĩ, nĩgetha I think na nĩ waria ũndũ mwega, tondũ he maũndũ makoragwo me beyond kũrekanĩra, tondũ maũndũ macio no mambie kũmũbuata ũndũ ũyũ ngoma to mũkenu. Arabu nĩguo tio marĩ thĩna. No nĩguo tio marĩ thĩna. Tio marĩ na thĩna. Ũguo na nĩkĩo wendo wao bado ũrĩ oho. Ũrĩ oho, no ũguo thĩna ũguo ndwarĩ o. Yes. No nĩ harĩ mĩario yothe, na ona hihi Wambui gũkorwo oimĩte nja wa bũrũri rĩ, nĩ harĩ maũndũ makoragwo marĩ mabũrũri-inĩ macio, maũndũ mangĩkorwo ahutanĩtie namo akĩmenyaga kana atekũmenya, tondũ andũ arĩa nĩ makoragwo mena tũmaũndũ we ũngĩũria andũ arĩa manakorwo na kũu rĩ, kinya indo iria tũigaga haha makũheaga ta mĩgathĩ, ũguo he tũmaũndũ ũrabatara gwĩtigithũkania namo, na ga process kau nĩ gegũteithĩrĩria mũno kũhota gũgĩthiĩ na mbere na kĩhiko, na nĩgetha mũbango wa Ngai rĩ ũkinyanĩre, tondũ nona mekĩte kĩhiko gĩa kanitha. So of course gũkĩrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa moigĩte, ndikĩũĩ icũhĩ kũrĩa itũraga ndĩrakĩona rĩu ũguo rĩ, baba ndigũkũria kũrĩa kĩrĩ, no rĩu mũhunjia oka rĩ, rĩu kau nĩ ga private session kanyu nake, nĩ mũkũhota kũmenya kana mũhunjia nĩ ekũhota kũmenya ũrĩa kũngĩkwo. Nĩ ũndũ wa icũhĩ icio na maũndũ na hega process itarenda gekĩkĩre haha. Yeah. Na Very ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ noho your wife maybe agakorwo nĩgetha at least hakorwo na tũmĩario tũngĩteithĩrĩria kũhota kũhe backup kĩhiko kĩu hinya wa gũthiĩ na mbere no ndungoma atakona kamweke ga gũtonya. Ĩĩ. Na bũrũri reke njokie kĩrĩa tondũ ndona mũndũ ũngĩ akĩũria haha kĩrũ mũhunjia kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi nĩkũgwataga. Kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga nĩguo maandĩko maugĩte. No thĩinĩ wa Thimo 26 ugĩte atĩrĩrĩ, mwario wario ndũkuaga, nĩ ũthiaga rĩera-inĩ. So mwario ũcio ũngĩaga gũkanjwo gũtũra rĩera-inĩ, ũngĩkona kanya no ũga strike. Na kwĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia ingĩkuona example yao, mwario waririo ũkĩaga gũkanjwo na mwario ũcio ũgĩcoka ũgĩũka gũ strike baadaye. Na nĩho ũkora mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, tuga barothi tugaga twahonoka thaa ici, nĩwona tũrĩ ahonoku piũ piũ, tũrĩ ahonoku, spirit ya mũndũ ĩkahonoka, tugaga soul ya mũndũ ndĩhonoka immediately, ĩthiĩ na mbere ĩkĩhonokaga. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wetereire salvation ya gũcenjio heo mwĩrĩ ũngĩ. Koguo nĩkĩo gwakorwo kwĩ na nĩkĩo onaga kwĩ magongona moru marutĩtwo ũmũthĩ. Barothi, njũrie kĩrĩ kĩrĩkia harĩ nĩgetha na njokie rĩ, nĩ andũ igana ũmũthĩ na nĩ ahonoku no makorirwo ndi mũhonoku biũ, ndi mũhonoku biũ, na ũkiuga niĩ na ndĩna mũtumia na ndigũtwara kĩndũ kwa mũtumia. Githĩ ndĩ mũhonoku? Ĩĩ. No ũgatwara kĩndũ kwa mũtumia? Ĩĩ. No ũrĩa kĩa mwana waku na ndĩ mũhonoku barothi na ndũnatwara kĩndũ kwa kĩrĩa kwa mũtumia, no ũrĩa kĩa mwana waku na wĩ mũhonoku. Ndĩrakwĩra na wĩ mũhonoku, ndonathiĩ gwetha kĩrathimo kũrĩa nawe nĩ ũrenda kĩrĩa ũgũkora ona wĩ mũhonoku ũkĩrwara na wĩ mũhonoku. Ndwari. Ĩĩ, ũkorwo nĩ ndwari ici nona na ti atĩ ũngĩkua ndũgũthiĩ igũrũ. Twambe tuiguithanie wega mũno. No gũkũ no ũtangĩke tondũ we mwenyewe rĩ, aciari arĩa ndũramatĩa, at least ũnathiĩ kũrĩa ũkĩonania we atĩ ti kũiya waire. Na nĩ tũramerire haha, tũramerire live, tũramera mũndũ tiga gũikara na indo cia kũiya. That's a point. Aye. No wega at least thiĩ harĩa okorwo nĩ ũrenda gũkarĩa rĩ, nĩkĩ we ũtarenda ũguo? Alright. Simple. Good, tũgũtiria hau na ndika producer ena ena rĩrĩ nĩgetha twarĩkia kĩrĩ harĩ o mũndũ ũracaria mũndũ ndũĩ program ĩno ĩna maũndũ maingĩ. By the way. Program ĩno ĩkoragwo ĩihũirwo nĩ maũndũ maingĩ, andũ nĩ macokanagwo na by the way no tũkũ introduce segment ya andũ a mũciĩ kũrekanĩra. That's a point. Tondũ reke ngwĩre korwo kũrĩ andũ magũmĩirwo nĩ Family maũndũ members. nĩ ũgakora moturaga Nairobi no kwanyu ndũngĩranga nĩ mwahĩtanirie atĩ gwĩtanagwo get together no nĩ kũmenyeka ng'ania ndangĩũka. Ĩĩ. So nĩ njũĩ no tũkũgĩa na session ĩyo na harĩ ona ũcio rĩu tũrakiuga arabatara mũndũ. Keheana description yake ena mĩaka 56. Ĩĩ, na ndakĩagĩte tũindo no ndũgagĩũke wĩhokete tũu tondũ nĩ mũtumia na ya ĩĩ ũguo ĩkorwo wĩ hau rĩ, ena mĩaka 56 mũtumia ũcio. So of course wĩna kĩndũ 60 nĩ hega we kana ũguo 57. Nĩ ũrĩ wa 58. 20. Ĩni kĩndũ agĩkorwo wa 25. Kana atĩ 30. Ĩĩ, na akoragwo kũrĩa US. Na yes. Atĩ akoragwo kũ ame hau nĩ waritũhia we. Nĩ mũikari wa gũkũ. No mũngĩonana rĩ, akĩnjĩra ndangĩthura gũka gũikara gũkũ tondũ nona mũkĩrĩ na tũbeca mũkũhota kũiga biacara na maũndũ mangĩ rĩ. Na mimi Nake ndagĩciria ndegũcoka Saudi Arabia nĩ kũrera ciana na Ah, ndangĩcoka. rĩu ndangĩcoka. Very good. Agĩkinyire. Rĩu ona ũcio rĩ, akĩnjĩra rĩ, angĩona mũndũ mwega rĩ, ndangĩtinda agĩcoka na kũu eni. Hau no haritũhia tondũ ũkuona andũ makĩhũra thimũ tondũ wa Ũguo no nĩ niĩ mũkwamba kũhũrĩra. Ĩĩ, tondũ nĩgetha wanjĩra wĩho rĩ, njikĩrie ũrĩa nĩguo tũrarĩkanĩire. Ĩĩ. So namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ũgĩkorwo wĩ hau na no wende mũndũ ta ũcio ũcio na mĩaka 56 and you're here and you're good, bas no ũhote kũhũrĩra kana uni inbox, hiyo maneno tutapanga tuohithania waya atigwo gĩthingithinga. George Maina atĩ nĩarenda onake wa US. Ati huyo nitampea my brother Jane Gitau. Nataka barothi hata mimi nataka hiyo. Okay, pia mimi nataka mtu ndicho Wanjiru. Lois Taruga nĩ wa 30 na nĩarenda mũndũ. Aya, so ũcio nĩ mũtumia na mĩaka 56 and she's very honest. Aji barothi niĩ ndĩrabatara mũndũ na ndirakũhitha. So ĩkorwo wĩ hau na no mwende, 0798 008 008, aria nani tuohithania wa. Atiguo basa. Rĩu rĩ, ngwĩciria tũgũkinya hau. Yes. Na nĩgetha tũkĩhote gũgĩthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Ũndũ ũrĩa wangenia mũno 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 makĩria na kapu ĩno, na andũ aingĩ nĩ mara witness Mũno, mũno. Mũiga this patanisho ĩno. Perfect. Perfect, perfect. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega toguo mahingũra ngoro. Atĩ wendo wao ndũrĩ na ũhinga. Mũthuri ũyũ atakĩrĩ athuri aingĩ mangĩtĩkĩra kwaria. Barothi ndacokera rĩngĩ na nĩ nguga toro ũguo ti aingĩ mũtumia athiĩ mĩaka ĩyo yothe na we no ũmwe ũrĩ o haha we ndũrĩ ona ti ũnaigua kĩ atuĩte mata kuga atĩrĩrĩ atĩ ona angĩkorwo no ũikara ũguo rĩ ona kũrĩ o matarĩ kĩrĩa. Imagine. Ona toro ũguo ona mũraithi witũ no wa hinya tondũ onake mũraithi witũ rĩ ndona onake nĩ at least no angiuga amwe andũ aingĩ nĩ magĩthiaga na nja makauga ndagĩa Ĩyo na kũhingũka ndagĩa ngoro. kanyamũ ndagĩa kanyamũ ndikwenda. Ĩni. Ĩyo na kũhingũka ngoro. Ĩni. No reke ngwĩre no nĩ andũ aya nĩ matũĩ wega. Nĩ makoragwo matũĩ kamenya kande ĩyo. Kwĩna arũme aingĩ no kande ĩyo yarĩ very unique. Yeah, yeah. Biũ we nĩ matũĩ. Nĩ matũĩ. Matũĩ. So thank you so much. Okay, tugaku nĩ karenda wĩra kena mĩaka igana? Ena 25. Nyita microphone. Ena 25. Na athomagira KIST no iko kura graduate ki 2019. Okay. Athomeire hospitality and human resources. O hospitality and human resource. Yes. Aikara gaku. Haha Nairobi Zimmerman. O Zimmerman. Hospitality and human resource. Yeah. Mũirĩtu wake. Kite hospitality and human resource na aikaraga Zimmerman na athomeire kũrĩa KIST. Ũgĩkorwo no ũhote kũmuonera wĩra wĩ ũratwĩrorera. Na ithe ti wĩra o wothe. Tondũ no akĩage ũcio wa hospitality kamũiria wonete kana kamũiria teirwo rĩ. Rĩu ai hau hau wetha atĩa barothi. Ũguo specifically wĩra ũcio wa hospitality and human resource. Yeah, mwanake nake ekĩte architecture. Wow. No ndarĩkirie nĩ atigirie mwaka ũmwe. Okay. All right. Sawa sawa, ngwĩciria nĩ manyita ũhoro ũcio. Rĩu kũngĩgĩa na mũndũ ũngĩhota gwĩka ũrĩa rĩ na gĩ ona mũtiagĩkena. Ona nĩ ona ona no nginya moneke makĩrĩ ingĩ haha. Ĩni. Gũkuona wĩra na That is it. Mangĩkorwo me hau rĩ, ithe matigũkĩnjĩra. Nĩ megũkwĩra. Ĩni, nĩgetha tũkĩrore ũhoro ũcio nĩ atĩa. Wow, he ati Farodhi huyo mzee after patanisho umpe one show ape watu mawaidha. He have a very wise words. Wow. Yeah. Alafu rĩu andũ mekugaga aratũtheki no we ndaratheka. No bathe no nĩ harĩ ciugo cia ũũgĩ mũno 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 na teithia andũ aingĩ. Wow. All right. So thank you so much and God bless you. Mũtungati ngwenda ũtũhoere na o gatagatĩ-inĩ ka mahoya ũkĩmahoere na gũtuĩka nĩ tũgĩũkio no tũgwĩbanga nao nĩgetha magĩũke na kũrĩa kanitha-inĩ session ĩyo tũiga nĩgetha gũgĩkwo kĩndũ official harĩa kĩgongona-inĩ. Rekei tũhoe. Mwathani we nĩwe baba witũ no tũtuĩte ciana ciaku na ũndũ wa gwĩtĩkia no gũbangĩte mũthenya ũmũthĩ na mũthamaki nĩ womĩrĩria ngoro nyingĩ citwĩroreire ona angĩ mũthamaki mekũrĩtwo nĩ hinya maigua magĩa nĩ hinya angĩ mũthamaki marigagwo kana maũndũ mangĩ no mahotekeke no wamonia no mahotekeke mũthamaki monaga nĩ mekwĩyũraga tondũ rĩngĩ nĩ matigirwo mĩaka mĩingĩ mĩaka 5 mĩaka 10 no wamonia hena o matiganĩte mĩaka kĩbaũ na nĩ maracokanwo koguo mũthamaki waria na ngoro ciao atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko onakorwo mũthamaki ũroneka ta mũtĩ watemirwo thĩinĩ wa Jesu Kristo mũthamaki ndandikrea aya matwĩrorera wega waku ũronekana na mũthamaki ũtugi waku baba nĩ wega tondũ wa famĩlĩ ĩno moka haha na maiguithanĩria makoretwo maranĩirie na makona mũthamaki nĩ wega macokanwo hena ũndũ mũthamaki twenda gũtangatha gũtirĩ mĩthingi ya gĩbamĩrĩ kũmauma thutha gũtirĩ mũthamaki mĩario ya nario ĩkũmauma thutha twakanja mĩario yothe baba twarie rũrigo rwaku twarie hinya wa mũtharaba twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twandĩkĩre mũthamaki kũndũ maroho manahũthĩrĩka atĩ matigakorwo me kĩndũ kĩmwe tũingate maroho macio mothe mwathani maandĩko maku maugĩte ndũkenagio nĩ andũ magĩtigana mũthamaki wendo waku nĩ andũ matũre me handũ hamwe nĩ andũ matũre me famĩlĩ ĩno mwathani mũthuri na mũtumia mũthamaki ndatangatha nĩ arathime ndandĩkĩra mũthamaki arĩka kũmaragitĩra kĩhiko gĩkĩ mũthamaki ikinya rĩothe megũkinya kuma haha reke mũthamaki wa thayũ ũkorwo nĩ ikinya rĩkũhotithio nĩwe nĩ ikinya mũthamaki rĩkĩrĩtwo hinya nĩwe tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova ndandikĩrĩa ona tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra mwathani nĩ ũramahe mĩako manatharerio Jehova nĩ ũramahe mĩako mwathani ũramahe indo cia thakame na njĩra nene nĩ ũramatheremia Jehova mbeca irometĩkĩra biacara irometĩkĩra ciana cio nĩ ndathima mwathani Mwathani iria itarĩ na mawĩra mũthamaki twaciĩtĩria wĩra in the name of Jesus Christ. Iria irathoma mũthamaki twatangatha nĩ igũthoma igatuĩka testimony kũrĩ andũ aingĩ, nĩ tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga. Nĩ tũramenya mũthamaki ngwatanĩro nawe mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Angĩ nĩ megũcokanwo, angĩ marona ta matangĩcokanwo. Mwathani, twakiria maroho marĩa morũraga rĩera-inĩ, twakiria magongona mothe maroraga rĩera-inĩ nĩgetha mahinyĩrĩrie ihiko. Mwathani, gĩkĩ nĩ kĩrathime, gĩkĩ mũthamaki wathwo nĩ kĩratherema. Twaria thayũ waku, twaria wendo waku, twaria ũtugi waku in the name of Jesus Christ Jehovah God. Twatangatha Saitani we rungu rwa magũrũ maitũ. Mwathani, thayũ waku, wendo waku ũrĩa mũthamaki wa thayũ uma mũciĩ wa matu-inĩ ũrotũrwo matongoretie. Twatangatha baba moko mao nĩ marathime na mĩtũrĩre yao nĩ mĩrathime. Mwathani, twa break soul ties ciothe ngĩmwe thutha, twa break soul ties ciothe ngĩmwe thutha. Mwathani, no nĩ twandĩkĩrĩa wĩgũcithie nĩgetha we ũtĩo. Mwathani, ithuĩ twoguoho o maguoho we wonekane, tondũ nĩ wocokanagĩrĩria andũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno weruta. Ĩĩ, harĩ maũndũ maingĩ mũno wathoma. Na tondũ ngoma maita maingĩ nĩ akoragwo akĩenda gũ frustrate ihiko, andũ mamenyere ihiko ciao na macihoere. Ngwĩciria mahoya noguo mũthingi ũrĩa ũngĩhota Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩrwo kũrehe. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩrwo, by the way. Ĩĩ, so twakena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na thengiũ mũno ona nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Niĩ nĩ wangenia mũno gatagatĩ ga ona na ndika nĩ ũĩ nĩ achallenge athuri aingĩ mũno. Mũno. Ĩĩ. Mũno. Ĩĩ, Mũno. tondũ athuri aingĩ nĩ mekuga, "Ĩhĩ, niĩ ndingĩũka gũikara hau nyonekane." No nĩ ũramenya atuĩka inspire, a inspire andũ aingĩ mũno. Ni ndeci ndakĩona atĩ ngoma ũrĩa cirĩtie nĩ kwa ũru rĩ, ũndũ wahũthĩka nĩ wega. Niĩ ngĩkĩũĩ bũrũri nĩ ũkanjĩra ha Thursday gũkĩrĩ andũ megũkũhũrĩra thimũ rĩu makĩenda gũikarĩra itĩ That's ici. it. That's it. Tondũ ũmenye to gũcokanwo tu, he angĩ marateithia gũcokanwo. Yes, nĩ kũhunjia Rĩu marahunjia. inyuĩ mwacokanwo na mwateithia angĩ. Ah, that's so nice. Ndũnaigua nginya andũ nĩ mauga nĩ arĩria andũ. Ĩĩ. Yes. Wow. So angĩkorwo no mwende gũikarĩra haha, namba no ĩyo, 0798 008 008, 0798 008 008. Mũngĩenda kũhe mũirĩtu wao wĩra athome ekĩte hospitality na human resource, angĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũngĩmwandĩka wĩra akĩrĩ haha, ngwĩciria nĩ kwaranĩria na niĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmũkinyĩra. Na ona mwanake ekĩte architecture, onokorwo ndarĩkirie, ngwĩciria angĩkorwo wĩ hau na no wende kũmũteithĩrĩria, na ndikĩũĩ kana no ũkĩende arĩkie hihi architecture ĩyo, no mwende arĩkie. So angĩkorwo nĩ wĩ hau na no wende kũrĩkĩrĩria mwanake ũcio wake, kũmũteithĩrĩria arĩkie mwaka ũcio wa mũico, athomagĩra kũ? Kenyatta University. Mwaka ũcio wa mũico wa architecture, nĩgetha at least akĩhota gwetha wĩra rĩ, akorwo na documents. Angĩkorwo wĩ hau no wende kũmũ support arĩkie, no kũnjĩra ũkũnjĩra inbox kana ũhũrĩre thimũ 0798 008 008. Njuge atĩ mũthenya wa Saturday tũgakorwo kũrĩa Matu tũkĩrugũria mu project njerũ na Golden Dream Lands and Properties Limited. Hena project tũkarugũria mũthenya wa Saturday, na nĩ project thaka mũno, ĩ handũ hega na ndĩrĩ na goro, tondũ ndĩgũkorwo na ĩgĩkinyia 200,000, ĩgũkorwo ĩ kuma 170 gũcoka na thĩ ũguo. You can imagine project ĩrĩa tũkũharĩrĩirie thaka mũno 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 makĩria. Mũthenya wa Saturday tũgakorwo tũcerete kuo, na nĩ ũkuona nĩ kĩndũ kĩega na kĩna title. So angĩkorwo nĩ ũgakorwo ũkĩrĩte mũthenya ũcio, nĩ ũkuona project ũguo harĩrie tũindo. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, tukĩrĩ na studio gũkũ ya photography, studio thaka. No ũke na mwendwa waku ũhũrwo gabica, no ũke na couple ta rĩu onaya rĩu nĩ megũbatara rĩu moke gũkũ mahũrwo mbica thaka. In fact, ĩyo nĩ ngũ sponsor. Ah, ĩni. Mbica ĩyo nĩ niĩ ngũ sponsor. Mbica ĩyo sponsor. Ĩĩ, nĩ ngũ sponsor mbica Mahũrwo ĩyo. mbica, Harĩa ũrĩa atĩa. ĩni. Mũke mũhũrwo mbica ĩyo, nĩ niĩ ngũrĩha. Ĩni. Ĩcoke ĩmountwo Ĩmountwo wega, wega. mwathiĩ mũmĩcurie nyũmba. Ĩcurio nyũmba. Ĩĩ, ĩyo nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra mbica thaka mũno. Ona mwenda kũiganĩra guoko ũguo rĩ. Yeah. Ĩĩ. Mbica njega, nĩ niĩ ngũ sacrifice ĩyo. Ĩĩ, sawa sawa. Ĩĩ, nĩ mbica thaka mũno mũno makĩria. So ĩkorwo no wende biũ biũ gũkorwo Ũngĩenda kũhũrwo gabica ta kau mwĩna mwendwa waku ya family, rĩngĩ wĩna birthday ona no tũke, rĩngĩ wĩna graduation, rĩngĩ wĩna ũhiki, no tũke tũhũre mbica kana tuoe video, maũndũ Rĩngĩ macio mothe nĩũrahingũra tũreka. Nyũmba. Ĩ ona rĩngĩ ũrahingũra Ĩ. nyũmba, no wenda tuoe video, maũndũ ta macio. Ah, ona mũhunjia ndakĩhũrĩtwo mbica onake. Bye. Ĩ, ahunjia mwĩku. Nĩkĩ? Ona Pastor Ngaruiya ndarakĩhũrirwo nake. Ndĩronire Ngaruiya. Ĩni. Niĩ ndĩrahũrirwo mbica. Ĩni. Na no ngũciĩkĩre ndiciĩkĩrĩte, no ngũciĩkĩra. So ũngĩenda kũhũrwo mbica kana kũbook, ũkũhũra 0798 008 008, 0798 008 008. Na wa mũico biũ, ũngĩenda gũ-sponsor TV ĩno ya Barũthi TV, no kwaria kwaria naniĩ kũhetũkĩra namba oro ĩyo. Ũngĩenda kũrũgamaga na ithuĩ o mweri o mweri, kũrũgama na TV ĩno, tondũ wĩra ũrĩa mũingĩ tũrutaga nĩ wa gũteithia actually. Nona project iria twĩ nacio, ndakwĩra rũciũ twĩ kwa Virginia tũgĩthiĩ na mbere na mwako. Challenge irarĩ ho nyingĩ, cirarĩ cia mĩthiĩre, nĩ kũringa gakari gakwa nĩ karumirio, Kwanja. no gakĩrorete gũfixwo. Eh. So challenge icio irakĩrĩ ho, no Ngai nake nĩ mwĩhokeku. So thank you so much. Tũkoragwo kũ? Tũkoragwo Sociani Estate, o haha ũguo Shujaa Mall, wĩ Mama Lucy Hospital, just kĩndũ ndagĩka 5 wĩ Mama Lucy Hospital, ũke Shujaa Mall, nĩ ũkuona gate C ya Sociani Estate, ũkũhũrwo mbica kana book kĩrĩa gĩothe ũkwenda, house number 377. Good. Reverend. Yes. Ũguo ũhoro. Barũthi, Ĩ. kũrĩa Saudi nĩ mwendetwo mũno. Oh, okay. Wow. Ta rĩu Ta mere. Kĩmaigua hau. Kũrĩa Saudi nĩ mwendetwo mũno. Ehe. Tũngĩonire story ĩyo na ya Hiram, ya Bibi, na ya kairĩtu karĩa kangĩ, sijui Blessing. Tũrarugaga tene nĩgetha tũtikahĩtũkĩrwo. Nĩ mamwendete mũno mũno mũno. Mũnya kũhũranĩra thimũ mũthĩ, barũthi, thaa cigana ũna. Ĩĩ. Thank you mũno. Thank you so Mamwendete much. biũ. Asante. Reverend, Yes. nduge ũhoro nĩgetha ũkĩheane nginya namba ya thimũ na mũndũ ũngĩkĩenda ona gũtuĩka mũshirika wa online, na mũndũ ũngĩenda ona gũka session cia deliverance. Ona gũtuĩka he mũndũ ũranjĩrire na tundu Reverend, Nĩ wacoka harĩa. Tondũ Reverend mũheanaga namba na ndoyaga, niĩ ndĩmarutagĩra ũira. Ndĩmeraga na arĩ korwo tu no ũtuĩke PA wa Reverend. Imagine. Ũngĩkinya handũ nginya ũmũiguĩre tha, angĩkorwo mũndũ ũmwe arahũra thimũ akarĩ ndagĩka 45 rĩ, rĩu ta imagine woete thimũ igĩrĩ na mũtumia hau. Ndiũĩ ona ngĩona ministry nĩ ta tũrĩrwo we ĩno ministry nĩ gũtiga no gũtiga tũhe attention. So nĩ ageragia kuoya maita maingĩ, no ũkorwo ũtarĩ na bahati kũmũnyita ũmũthĩ, no no ũmũnyite rũciũ. No ta rĩu nĩ ũĩ hena andũ magwetereira. Ngai. Ndĩrameri ũkai rĩu, tondũ ũcio Edi bũrũri bũrũri ũrekire atĩ tondũ nĩ magĩta rĩu aramerio moke nginya studio Ĩ, atĩ mũtaimei mũtaimei agĩcomoka, onokorwo nĩ ndagĩka 5 egũkũhe nĩ njega, nĩ ũgũthiĩ ũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnia na akwĩre ũrĩrĩa ũgũka deliverance. Ũteithĩke. Ĩ, na ndinakiuga mũkage gũkũ ĩ atĩ mũkamweterera ngĩtie, tondũ atĩ nĩ aramenya hau ndangĩbahatisha. Yes. Yes, ndĩretagwo Reverend Kevas ya CCA Dandora, na by the way tukoragwo na kahinda ka kũhoera andũ Tuesdays na Fridays. Tuesday poleni sana andũ arĩa morokire Tuesday, kwarĩ na andũ aingĩ mũno bũrũri, ndarĩkagia mũciĩ thaa 1:30 na tũtiahotire kũrĩkia. No Friday tũrĩ o kuo, na ũngĩenda kũhũrĩra thimũ, hũrĩra wega. Wednesday ciothe njoyaga thimũ mũthenya wothe. Wednesday njoyaga thimũ ciothe, kana wĩ gũkũ kana wĩ na nja, call me on Wednesdays. Ndukũ ici ingĩ no ũkĩgerie tu na Mondays, by the way, kana ũnyandĩkĩre text. Nĩ ngũkwĩra ũhũre mũthenya ũrĩa ũgwĩka atĩ kwĩ namba ĩno, 0726 511792. 0726 511792. All right. Ngai amũrathime na mũke maũndũ mega. Okay. Mũtige Rĩu rĩ, ica ikuhĩ rĩ, no tũkũrehe patanisho ĩngĩ o haha. Ĩ tũra tũra tũramĩta reke tũcokanwo. Ĩ, reke tũcokanwo show, tondũ nĩma nĩ gũcokanwo. Nĩ gũcokanwo. Ĩ, na kũngĩkorwo nĩ mũkĩhĩtanĩtie nginya na bamĩrĩ rĩ, no twarie. Ona mangĩrega gũka, nĩ tũgũikara haha tũmahũrĩre thimũ, tũmakinyĩrie kĩ, tũmakinyĩrie riboti. Kũrĩ andũ aingĩ me kũrĩa Gulf, aingĩ ao tũkĩaria nao nĩ mahĩtanĩire na aciari ao. Na nĩkĩo maita maingĩ monaga kaba oimĩte athiĩ agecarie wĩra nakũu na makirire. Angĩkorwo wĩna case ta ĩyo ĩ, no tũgerie kũrora ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩ. Producer, ndiramenya kana video ĩrĩa oh, ndĩramĩona. Haya, sawa, good, na tũgũcoka kũmĩkĩra baadaye. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So thank you so much, God bless you. Thank you nĩ gũtuĩka mwĩroreri mwega, mwĩroreri ũsupportaga project citũ. Rũciũ tũcemanie kũrĩa, twambe tũcemanie rũciũ na Pastor Ngaruiya thaa 6, kuma hau thaa 8 cia mũthenya tũcemanie kũrĩa site gwa Virginia Kamotho. Mwaka ũthiĩte na mbere wega biũ na Ngai nĩ egũtũtongoria. Thank you so much and God bless you.